na akugacirithia ugitiri uhoro uria turaheo ni mwandiki wa mohoro gwitwo Kate Muthoni. Rere bururi wetereire mwerekera uria ukuoyo thutha wa githurano kinene na kuhitithio kwa atongoria eru aria mathurirwo thutha wa githurano gia tariki 9 mweri uyu. Ruhonge rwa IPOA ni rurekereirie riboti ya uthuthuria uria watabandirio kaunti-ini itiganite niguo guthurima wigirирiki wa abitha a borithi kuria gicigo-ini gia gatagati ga bururi. Uthuthuria uyu watabandirio miena itiganite ya kaunti ta Nyeri, Murang'a, Kirinyaga, Meru, Embu na Tharaka Nithi. Ruhonge rwa IPOA ni rutongeretie ruhonge rwa borithi rukiuga ni rurerutanirie na njira nene ukiringithania na ithurano cia miaka mihituku. Amu kumana na uthuthuria wa IPOA, ruhonge rwa borithi ni rurehaririirie na njira hinyu na borithi magathomithio njira cia kurutithania wira na muingi. Namba ya abitha a borithi oho ni yongereirwo ceceni-ini cia wikia wa kura, na oho borithi ni marahuthagira njira cia kiriu cia kugacirithia thayu matura-ini maria maronekanaga gukorwo na ugwati wa bara, na oho borithi ni maraikaraga magitabania micemanio ya kwaririria mehaririria ma githurano kuria oho ruhonge rwa borithi ruraikaraga rukirekereria ndumiriri kuri muingi ciigie mihango ya githurano. Ihinda-ini riu ria githurano, ruhonge rwa IPOA rugite rwamukirite macira 7 ma andu magiteta ni undu wa tharikira cia abitha a borithi, indi macira meri ni mateaneirio, na koguo ihinda-ini riri mihango ya uthuthuria wa macira 5 no irathi na mbere, kuria cira wa mbere wari wa andu 7 aria mahurire riboti makiuga ni matharikirwo ni abitha a borithi ceceni-ini ya utari wa kura ya Galsen kaunti-ini ya Tana River tariki 11. Oho tariki oyo andu angi ni matharikirwo ni borithi ceceni-ini ya utari wa kura ya Eldas kaunti-ini ya Wajir. Na kuo kaunti-ini ya Uasin Gishu mundurume umwe ahurire riboti akiuga ni atharikirwo ni abitha a borithi utuku wa tariki 8 ari tauni-ini ya Eldoret. Na kuo kaunti-ini ya Kisumu mundurume umwe ahurire riboti thutha wa kurathwo ni borithi hindi ya mururungano watabandirio riria President Muthure atangathirwo. Kuringana na IPOA, abitha a borithi ni mararutire wira mwega githurano-ini kia mwaka uyu ukiringithania na ithurano cia miaka mihituku, indi abitha o wothe uria ukunyitikana na ihitia ria gutharikira muingi na kuhuthira hinya muingi agukorwo agitacokirio makinya ma watho. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Kate Muthoni. Ni wega muno Kate Muthoni ni undu wa riboti iyo yaku. John Muhia Methu ndari igweta uteti-ini wa bururi no undu na tuma age guthurwo ta senator uria munini muno kimiaka akirugamirira kaunti ya Nyandarua. Methu arathurirwo na tigiti wa kiama kia UDA ari rita riake ria keri kuhuranira giturwa kiu na tigiti wa kiama kia UDA kiria gitongoragio ni President Muthure William Ruto. Methu erite mwandiki wa mohoro gwitwo Peter Mwangi ati ndarari na nganja ni eguthurwo amu ni arahotete kuhungura matura maingi kwi mathira kura. Seneta Muthure wa Nyandarua John Methu arangethanagira na uria urari seneta Githiomi Mwangi gatagati ka ahuraniria angi 7 no aramahotana kura 158 na 96 na kuyukia uhotani. Nyandarua ni maronanirie ati mbeu njithi ni atongoria a umuthi na rucio. Tukirora tondu twathiite parliamentary group itu ya kiama kia Kenya Kwanza, seneta uria mwithi muno urari kuonania na ndarora ona mwena wa andu turang'ethanira nao. Senate ino turaingira ya gatatu mundu uria ugukorwo agithie kwari mwithi muno senator ekuma guku Nyagwito Nyandarua. No hihi niki kia muguciririe kuingira uteti-ini? Na ni ndendete uteti tondu ndathi university kothia ndeti to gathome BCom no ndakinya kuona ndacenjirie githoma Bachelor of Arts Political Science and Economics tondu ndaiguaga kothia ndirenda guthomera ni horo uteti na ndaiguaga ndirenda gutongoria andu. Ndakinya kuo ngiamba ngibunja record ya guthurwo the first year ngithurwo gutuika deputy speaker wa Congress ya arutwo. Muteti ucio wa kura miaka 31 arakoragwo muhari-ini wa mbere kumathira kiama kia UDA kura kaunti-ini ya Nyandarua na kumanagia na unyitaniri wa ateti angi arahota kwiyumiriria na kuhotana.
Methu augite ati wendi na kioneki giake ni guteithiriria gucenjia ngumo ya kaunti ya Nyandarua iria irahakitwo ndoro ni ngucanio cia utongoria iria senator onariho araremirwo ni gutigithukania. Wachimani urohetwo wira ni gatiba wa kurora uhuthiri wa mbeca ni senator na ihinda riu riothe kuragire na accusation icio ciothe haya makiuga governor ni ahuthira mbeca uru na makiuga na ndahuthira uru senator ndanaria ihinda ria miakena gutwira kana mbeca ni yahuthirwo uru kana irahuthirwo wega na kiu nikio gitumi na iyo niyo difference ya mbere iria andu mekuona matikaiguaga mbeca ikirirwo guku county ati ni ndie senator ataritie ni ndikonde wa mbere tondu na mechanism ya icikiritwo hone watho. Methu augite ati wendi na kioneki giake ni guteithiriria gucenjia ngumo ya kaunti ya Nyandarua iria irahakitwo ndoro ni ngucanio cia utongoria iria senator onariho araremirwo ni gutigithukania. Ni wira wakwa guthii kuria senate nyambe njaririe kaunti itu ige na mbeca ningi cingigicoka ciuke ciage kuhuthika na njira ibatie andu nyara matiguteithika uguo ningi ni wira wakwa gucirumirira mbeca iria ndarehe na wira wa senator ni wira muingi muno tondu ahetwo wira wa gucigira na cioka agacirumirira uhuthiri ni wacio. Oriti atongoria na ateti kwarira mibango ya ukuria na uthii wa na mbere wa matura ithenya-ini ria gucoka uteti-ini naguo muingi akauhoya guikara maitho na kuria ciuria ciigie uhuthiri wa mbeca cia muingi. Ngiribotera Inooro TV kuma kaunti-ini ya Nyandarua njitagwo Peter Mwangi. Asanteni sana. Niwega muno Peter Mwangi ni undu wa riboti iyo yaku na niyo yatutirira mohoro maitu na njira nguhi ma ithaa rĩrĩa tugaka ni kahinda gatabarĩra ya Kimuri kiria kiranjĩrĩria thutha wa kahinda gatari coho mundu gitwa Mike Jenga na ndiritwa ihura tuko tugithi kuri thutha wa kahinda gatari kuri twambe tuikirie. Introducing a new way to earn cash every time you buy airtime. Simply dial *487*2#. Buy airtime, pay for electricity or water bills for you or someone else, and get paid papo hapo. Usinunue airtime na tokens bure bure tu. Earn instantly with *487*2#. Dial *487*2#. Now. 10 bob. Ashu. Kinde. Ekomi. Apar. Ikomi. Mahumi. Kwa shilingi 10 tu. Shabiki.com inakuletea nafasi ya kushinda $300,000 kwa jackpot mpya ya Major League. Hii ni jackpot iliyo na mechi 9 kutoka ligi kubwa duniani. EPL, La Liga, Serie A, Bundesliga, French Ligue 1 na ligi zingine kubwa. Tuma neno MJP kwa 29063 for a chance to win 300,000 shillings daily. Major League's Jackpot. Cheza na 10 bob kila siku. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. To specialize most in household goods, furniture, na share office, and we also customize. To gikoro twina design twina yo in mind. To shemanagia boardroom. This is what we want to make. So it's a combination of ideas for all of us. Kuma module monini kinya the top man level. The great Oasis Nanyuki. Mugunda oyo muraogorire nayo na nituracokeria mwathani ngatho tondu riu title ni ciumite. Ni tuthondekete mabara maya mothe tugekira maramu, tugekira marking fence nigetha nawe ukigire kindu mucii wa Nanyuki. Kirigiriro kia wendo ni mundu gikuhikia thaici no ndimoroge ndagite gukuona tene wagi gwatataguo gwika atia marakara ma guthiganu akikihe wira ngiruta ureciria ri nyorete maigana maheni na kwaga uigiririku nitugutuika ici Uigure account na bank negi die ndathokomeirwo ndi ndamami bro ndukahitũkwo nĩ icanjama ici cia Central Cinema ndagũmenya ndukutware thoko kana twaragio tukira ngai nĩ athuire kĩrimũ ndio rugweta kĩrimũ nĩ ndu icio kwanja ũrĩa hakirie thĩ hii ni swag o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa kana thaa 5 cia utuku ucanjamũke. Nene ke inge duke
ciũmbe ciothe irĩ muoyo nĩ igoce Mwathani. Thiĩ mbere yake na nyĩmbo cia gũthathaiya. Arahũra mũthenya waku na nyĩmbo cia kũgoca na gũthathaiya Ngai. Thĩinĩ wa kĩbindi kĩa Hosana o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya Juma thaa 11 cia rũcinĩ. Hamwe na ũthii wa na mbere, mĩrimũ na mathĩna ma kĩmwĩrĩ no mũhaka mũtũrĩre-inĩ. No naguo ũrigitani nĩ ũkũrĩte na gĩkĩro gũthaitĩra rũrĩrĩ. Hĩndĩ ĩrĩa kũrĩtĩko rĩkuĩtwo nĩ kĩni, rĩu kĩni gĩaku gĩkorwo kĩhana ũguo nĩ nyama. Higo cikoragwo ciĩciga cia gũthambia. Nĩ gũthomithio marĩa macũngagĩrĩria mĩrimũ. Ũguo rangi ũyũ nĩyo ĩtagwo thinokio. Ĩyo yehera, ĩyo nĩyo ĩtagwo arthritis. Lens ĩno ũtheri ũngĩrema kũhĩtũka, ĩyo nĩyo twĩtaga njereri. Njĩra cia gwĩthema na kũrigita mathĩna ma kĩmwĩrĩ. Mũndũ agwa nĩ ũndũ wa kũringĩka, wagĩrĩirwo ũkamũgarũra arore na igũrũ. Akorwo nĩ ũrenda kuoya kĩndũ kĩritũ ũgatagania magũrũ, ũgekĩra ũritũ kũ magũrũ-inĩ. Wahĩa rĩ, hingũra maĩ wĩitĩrĩrie kĩronda kĩu ndagĩka 20. Ndũkahĩtũkwo nĩ tabarĩra ya ũria ndagĩtarĩ o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano thinacara cia hwaĩ-inĩ. Nĩ ngatho nyingĩ mũno na karibu sana thĩinĩ wa tabarĩra ya Kimuri nĩ ceceni ya Inooro TV. Nĩ matanya makwa tarĩa hothe mũratũrĩra mũrĩ kuma ng'ongo ciothe ciumaga huho mũrĩ thayũ. Tagwo Michael Njengo mũthenya nĩ njugaga nĩ thayũ, tondũ ũcio nĩguo twagĩrĩirwo nĩ kũiga handũ hothe bũrũri wa Gĩkũyũ, na ndigatiga kuga ũguo atĩ bũrũri wa Gĩkũyũ handũ warũma kei tũige thayũ. Ona mahinda-inĩ maya maũndũ maingĩ marathiĩ na mbere na kwĩyumĩria, rekei tũkorwo tũkĩiga thayũ. Jabaira, good morning. Kwana atĩa Mike? Tũtirikanae. Bethe tũtirikaine. Tũtiriganĩte. Koretwo kuma tũkĩanjia ithurano. Coke tũkĩ ũguo. Tũmaũndũ twĩrĩ tũtatũ ũguo. Wiki ĩyo no atirithia wega mũno. Thengio. No korwo ũgĩtirithia wega. Na tũtikĩrĩ haha rĩu. Twĩrĩgaine nawe mũgithi. Twĩrĩgaine mũgithi. Tondũ tuoka ũyũ ũgĩthiĩ TV na nĩngĩthiĩ redio. Twĩrĩgaine mũgithi wa mũndũ twacemania nake nĩ Eunice. Na nĩwe ngwĩraga ona ũrĩa ndĩrathiĩ anjũria nĩkĩ ndama nĩ ũkũrikana tũtawandeheire mũthenya fulani. Nĩ hau. Hatirĩ thĩna, niĩ ndamwĩte ũyũ nyue gathubu. Ona niĩ ndarĩ o mũringe. Ona njikarĩte thĩ o haha rĩ, no ndĩraigua kũrĩa ithingithia ciagereire. Itubia. But ranyua thubu ndĩrathondekeirwo thubu hau. Ndendirwo thubu ũrĩa mwega mũno wa kũnyua rĩrĩa wĩna tũmaũndũ ta tũu nĩ wa mahũngũ. Atĩ wa mahũngũ? Nĩ wĩna thinokio. Rĩu karanja wa mbũri mena mũthuri ũgwĩtwo Thairũ rĩ, marathi maratherũkĩria thubu. Rĩu ndĩkĩna mũtũkũ ũigana atĩa. Ndĩrahĩnda o gĩkombe ona ta rĩu mũngĩigua herũkwo mũkĩmenye. Niĩ nyendaga rĩrĩ ka oxtail. No ti mũcunjui ũrĩa ũhũraga ngi. Nuona harĩa mũthia wa mũgongo. Harĩa ũroka ũtinũkĩra harĩa. Rĩu yambaga yakwa ĩkeyo, rĩu ĩkarutwo nyama yothe, rĩu ĩgacoka rĩu igoka na kũrĩa mũting'o ũyũ rĩ. No ndũgakĩrehe ũcio mũraihu. Nĩguo wanyua gathubu gakorwo gekĩrĩtwo nyama ĩyo. Nĩ wakona? Ndaona. Rĩu Saturday twetindire hau twĩkĩre oxtail o ĩyo. Hũra mahũngũ ta merĩ ũguo. Ĩtagwo ngũkũ. Chicken. Era mũndũ mũtumia tũiguire tũkĩhana professor. Nĩ kana wana gũkũ gĩtarĩ. Rĩu ngĩingĩra harĩa hwaĩ-inĩ rĩ, ngĩrwo Mwesh,
mukona mugeni ngikurukia gacicio ngiona hena mutumia urungi nona haraka ya faini hale ha George ari na ikonia ria magoko reke ngwire akiuga ndiraiguire andu acio ni marahaya muhaire utari mwega ndeto ici ndiraririo ni mwathani ndamarehera magoko ikonia igima o mundu na ikonia ria professor na riakwa me arubaine magoko nona muti uria ni karakinga uguo ni muthima maihuriti uguo ona we ngari no amaiguaga na me arubaine na kiria ngikiuga atiri muthimu mwire atiriri ni tukugera no mume magana ma mere ni undu wa tikiti riu ni tukenaga asanti rigi ni tuthiaga uguo ni undu wa wira witu wa guikara thi muno migongo akarehe thina no Jehova akire ogiteini na no turoka wega na ni ngatho nyingi muno ndona andu aingi makiuga praying for you asanti na undu mothe ni meguka wega thegiro ni wagaithirio muno andu akure ndaca twa na Zak ni june akuhe ndeto icio ona turai kwa muheshimiwa wa ndeto turatonya uguo ihururu ni ndimwiraga thigira wakwa njigua atore na andu gakanga nguru na hau twari hakuhe twatigitio nini kinya ngoru tugithii uguo koguo nituko tukiheana uhoro lakini karibu sana asanti na tukobeana kiugo kia mwathani Jeremia 29 kamwariga 11 Jeremia 29 kamwariga 11 nigukorwo nie no ni njo nyiki njowe mibango iria ndimubangire ti ya uru ni ya wega ni mibango ate maundu manyu ni makagirira thutha-ini hindi iyo mungikajita na muke muhoe ni ngamuthikiriria nigukorwo nie no nie nyiki njowe mibango iria ndimubangire ti ya uru ni ya wega ni mibango ya ate maundu manyu ni makagirira thutha-ini hindi iyo mungikajita na muke muhoe ni ngamuthikiriria muthuri tu wate totone njowe eldari gukirikana ugia ithungu kiwa for I know the plans I have for you says the Lord they are not for plans to prosper plans to prosper you plans to give you a hope and a future ne jwe no ko Kevin eshire gya jwe gedongo ati bona wadato ona uri siasa ndo kiri elda korea kanitha afithi ye kera kanitha mwomure wa PC hau ni horo wa ma na tego twira twathiathianga hau uragirire atia hari mai macio tuiguaga kigo kia mwathani kiroiga atia ngaito weturikani aturikani atiriri atia na mibango miega iguru ritu na ne jwe turi ihinda iritu tandu a Kenya horo wa wagi wa irio horo wa indo kugia goro no ni wega tukeikagira hinya ati ona maundu ma turona ihinda riri mubango wa haria mbere ni mubango mwega na ati marigiririo ni marikorwo mari mega gukira ki gukira uria kuhana thank you karibu sana Joyfrey Wadeto riu reke jenga to introduce mundu uyu na gitio honorable Joyfrey Wadeto MP elect Teto karibu sana asante sana the honorable karibu sana thank you na haha rugendo ruru na twacokia ngatho na tukera Ngai ni wega ni undu wa gukuhe ona uhotani mundu witwa waihura na njenga ona ni ne gucokia ngatho wa mbere ni gucoka ceceni no ya Inoro TV uguo rauga twanoka ha maita maingi tukiariria andu aitu tukigeria kumatariria kioneki gitu na ni turacokia ngatho ati andu akuria Tetu ni maraheire wira ta mubunge wao na ngwiciria ndu wa mbere ni kumacokeria ngatho muno ni tondu uria maumirire kwa wingi ni tondu wa witikio uria marageire naguo thiini wakwa na njuge ati ni ndihariirie ni ngumarutira wira ta mujumbe wao na kioneki kiria turameragira ajenda iria turameragira 10 na ni njuge tugucigweta tugithie na mbere ni tuguthie na mbere tugicihingagia uguo wa mbere ni gucokia ngatho ona inyuĩ ni munjakite muno na kuhe platform ino ngahota kwariria andu aitu ceceni ino itu ya Inoro TV ni ndiracokia ngatho ni tondu wa hau mwathani atukinyetie mureko orientation ri orientation ni muthenya wa wena na wa gatano kiumia giki kuma hau tugicoka twihariria horo wa swearing in muthenya wa swearing in nduratangathwo no ni watho ugaga ati bunge no muhaka etwike sworn in kana ehitithio thuku 30 kuma githurano gia thira uguo hakiri kinya mweri kuma kinya mweri ta 7 mweri 8 uguo horo wa kuhitithio no mokoro
urikite. Okay. Congratulations. Thank you muno. Ketwabe tweherie kiama. Ketwabe tweherie manifesto ya kiama. Tutanoka ezaka. Ni maundu mariko most urgent madu akwanyu. Okokoro ukihingia. Undu uria nie urathumbura muno ngoro-ini yakwa kana meciria-ini makwa wigie andu aitu a Tetu. Na ni ndakwira turaragiria horo wa agenda 10. Na agenda ya mbere kana njuge agenda ya keri ngoretwo ngiarĩrĩria horo wa urimi. Na urimi ni maita meri. Urimi uria ndiraigua uri very urgent kana undu uria uhinyiririe andu aitu ni kindu gitagwo irio cia kuria. Tondu kuria gwitu Tetu migunda andu aingi makona mugunda wa eka imwe eka igiri. Icio nicio yone migunda tukoragwo twinayo. No ngirora bururi witu wa Tetu na to Tetu gwiko no ngirora area ta cia Mukurwa-ini area imwe cio Thaya ona Nyeri yothe tiga nĩ ta Kieni tungiuga kwina hi migunda ĩrĩ mĩararie migunda nĩ mĩnini na migunda itu hi nĩ tondu wa arĩmi ũhoro wa fertilizer gũkorwo ĩna goro kana mbegũ gũkorwo ciĩna goro andũ aingĩ nĩ ta morĩire ũrĩmi niĩ ngĩrerwo Waihũra na Njenga nĩ twakoragwo na ikũmbĩ na ikũmbĩ nĩ rĩakoragwo na mbembe na mboco na waru ĩrĩa ndĩrekaga campaign harĩ kĩũria ndoragia andũ hingo ciothe ndacemania na andũ ndoragia andũ agwitũ mũndũ ũrĩ ikũmbĩ haha aikie guoko igũrũ ukona nĩ andũ atatũ kana ana moya moko na igũrũ gacoka kamoria atĩrĩrĩ mũndũ ũrĩ na ikũmbĩ rĩrĩ na mbembe na mboco na waru na mĩrenge aikie guoko igũrũ ndũngĩona guoko na kũmwe tondũ andũ aitũ na nĩ andũ marĩ kũrĩa mĩciĩ-inĩ twatuĩkire andũ a kũgũra irio ũguo harĩ wĩra ukubatara urutwo wa mbere uhoro wa kwanjia gucokia kindu gitagwo food security kana food production to tutingiarĩrĩria utongo ũngĩ wa bũrũri kana maũndũ mangĩ manene andũ matarĩ na irio cia kũrĩa na andũ icagi-inĩ matingĩkorwo atĩ irio ciothe ciriumaga nduka-inĩ mũtũrĩre ũcio ti mũtũrĩre sustainable ucio niguo ndingiuga hihi ũndũ ũrĩa mũhiũ mũno ũndũ ũrĩa ũngĩ uguo unyitite oro urimi ni uhoro wa gutigirira ati indo iria turimaga nacio ni cirarihwo bei iria yagiriire ni gukoretwo kwina thina muno gwakora arimi akahwa mwaka oni marihwo wega ringi mwaka ungi uroka ukona ningi bei ni cia ikuruka andu magathondeka kahwa ningi ukona ni mawakarekereria na tuturaga tuthiaga cycle yo ya guthondeka tugithukagia wacoka warora uhoro wa macani na guo gakora no taguo uguo uhoro wa gutigirira ati indo iria andu aitu marimaga nigetha imahe mbeca ni ciarihwo bei iria yagiriire kau nako ndirona kari agent na guo ndu wa gatatu uria naguo ndireciria we agenda uga agenda ni 10 no wanjira njuge maundu maria mahiu muno ni uhoro wa mawira ma mbeu njithi anake aitu na airitu aitu athomu marikitie at least form 4 aria angi mari na diploma na aria angi mari na degree mari o micii matari na mawira uguo no makatwicirie tukumanyitirira atia ni ariko tukunyitirira horo wa mawira ma kwandikwo ni ariko tukumateithiria horo wa kwanjia biashara ciao ona ni ariko tugucokia migunda-ini tondu the other thing twiciragia horo wa youth kana youth employment kana youth empowerment twiciragia ati andu acio no makamathi makauta mawira mama wabi ni tukwenda twanjie kwariria aingi ao metikire gucoka migunda-ini tondu utongo uria witu uria munene tukoragwo twinaguo thaa ici ni migunda itu no yakaga ni kwariria cia migunda I hope moigira ni mucenjia kana ni muko mugithondeka mawatho na muno maratwarana no rimi maundu maratwarana no rimi tondu ndikuona uria kungikinya ati mundu ndai na irio cia kuria yet mundu ucio no ahote kuhanda matharu ikonia-ini ono gonda na mugunda ikonia-ini ikonia uhande uthecererie matharu yet ni turahota gukorwo tukihanda mahua na kuura handa mahua no uhande mbembe imwe igiri ithatu ona ikorwo ukona na 10 cirugamite ni ciaku food security utonga ni matigari manda kana tiguo twira kugu tureciria ngane ngothi bunge onani karibu sana so ni maundu maria nani ndajia kurora riu karibu Zak bugo haria ya kinya ri wandu atangwitwo mweshimwa very soon atiriri karibu twirigaine ona haha nawe wihenya-ine ria gukiingira kuria kwanyu
kuhana atia kuria kigumo gwathire atia gwikarite atia na andu marauga atia. Thank you very much. Ndakana muno Njenga na ona ningi kwendithirie good health like the rest. Thank you. Na mundu wetirwo ihura na ngire congratulations my brother, member of parliament elect Tetu constituency. Na muthuri ni tukiaine ni wega muno akiambiriria thabari ino ni twikarire thi na tukinyua cai na ngikimwira uria ndireciria mundu ekaga niguo tuike mumbunge no akiona rucio ni rohiga gukira munori tondu ni twaririe muno na Wandeto the journey to be a member of parliament na tugikira na tukire undu umwe no ngari twakigerire ngurani riu imwe ni nagikinyire iyo ngende na gikinya yake ni nakinya. Congratulations my brother. If you need more help in terms of uria ngende tuguteithie twina gukunja we will support you in any given way. Meciria manyu no ndiramatara ni tuguguteithia namo tondu meciria makiri ma ruriri nikio tuthomithitio ni andu itu he kaundu ndenda gwika tondu kugeithania ndiri mundu no mwe kugeithia ona mwe ona maitu acha ndikumugeithia ngwenda gwika kaundu kamwe kanini tondu we learn from history and the mistakes of men who came before us na tugacoka tukerwo mundu muge kinyaga ciande cia ithe niguo ahote kuona rucio kuria baba wanyu matonire ri niwe kamuonera no gagikinya hati mundu no mugeithia rucini ruru ni njo ngeithagia rurire rwitu kuma kirembiro iro nginya irima cia njahi no ndikumugeithia umuthi na kwa kumugeithia ndiri na uru ndenda kuya kanya gaka auspiciously gwika uria mundu uria wari na mangu ekire thutha kuhonio ni Jesu mari 10 no mwe wacokire kuga ni ngatho mwathani. Thank you very much Rabbi ni mwalimu ni ngatho muno ni tondu turari arwaru na riu ni tuhone no ni ndoiga no nginya ngicoka hagu kwenda ni ngatho na tondu turari 13 marari na mangu kigumo na turathiete kuhonio ni andu a kigumo ona korwo ndina hona ni ngwenda gucoka kuri andu a kigumo kugerera Kimuri kumacokeria ngatho muno. Constituency ya Kigumo ikoragwo na andu 142 142,000 yes na andu aria meyandikithitie guikia kura ni 82,000 kuma hinda ndambiririe campaign Kigumo ndiraritie na andu 119 na kanua ona itakuhuthira microphone ngimahoya kura na ndiraingirire icagi 1,200 iria ci gwitu gutire handu itanaingira na gutire mundu ngiuga ndari anjigua kana kunyona kwao center-ini cia macani ithei-ini cia kahua makanitha-ini matura iharo-ini tuthukuru-ini gutire kundu ite ndaingira na ndirathire kundu gutare gwathio nginya ni andu ngetha kura rui rwa Maragwa rui rwa Irati thaba gutire kundu itanatonya na andu aria othe ndiracemanagia nao ni andu wega muno tondu ni turaragia na tukaiguana koguo we agikorwo umite Kigumo na ni uranjie ndorera umuthi ndukanauge ndi ndagucokeria ngatho ni ndagucokeria ngatho riera iguru na ndagucokeria ngatho ngororete maitho kugerera TV ya Kimuri Inoro TV ngikwira ni ndirakenire muno ni tondu wa ihinda riu turari nawe kuma Diara Kimutho mutito wothe wa Badea musibi ucio nginya kundu gwetirwo Mucagatha guikuruka Karuiro he andu hetagwo Karuiro gacoco na hetagwo Karuiro to niho rui rwa Maragwa na rwa Irati cicemanitie niho ihie cia tobokagio niguo igande cigacoka ikahiukio koguo hau hagitagwo Karuiro to niho haruithanagirio ihii gucoka guthie nginya rui rwa Sabasaba kwambata imwe kwemwe nginya gakoini gutire handu itanuka na ndiramukorire andu aitu na turaria ona akorwo itina hia iria turarugaga nyungu ni twahagirire na turekira ngo no ona irio irarugwo ni ithataga ona andu manjega ni ithataga iyo ndina ikorwo yakihia no ndamucokeria ngatho Ngai ni muira ati ni ndagucokeria ngatho ni time ile yothe uraheire turaiguana turaria turagia na uiguano turacera na uramenya uyo tanjui ni uramenyire na nie Kigumo itu tondu ndaciarirwo ndiramio yothe ni ndiramenyire Kigumo yothe umuthi ngihinga maitho mundu ahurire thimu anjire munene ndi handu hetagwo Gakuyu ni ngumenya ranjire Kahumbu munene ndi handu hetagwo Ikohokoho ni ngumenya ranjire Mairi ekore makohoko tondu ikaragwo ni githii kiingi ri nikio gitu wa macani ni kundu gitagwo Ikohokoho niho mwico wa githaka
we mairi kangari ungiambata githaka utanaingira mutitu hau hetagwo ikohokoho Kenyona acha ni kangari igiro na heka geta gukairetu mundu angihurira thimu njire ndikairetu ri ni ngumenya turari horo agatia-ini maundu maya mothe ndiramenyire maumanitwo na tweranĩte gũcenjia gwĩtagwo kairetu tondu riri na nĩ wega history nĩ ya bata we kũndũ gwĩtagwo kairetu no kũratwĩkire ciana irathomera thukuru ĩyo cia ihĩ ikagwa koguo nĩ kwĩrĩga kũgĩa na mjadala wa community thukuru ĩyo ĩgacenjio rĩu ndĩtagwo kairetu yetagwo kairetu primary school thikũ ici yetagwo Aberdare Peak primary school tondu gwatikira ihĩ itirahĩtũka tondu mundu athiaga korio weke gĩthomagĩra kũ ĩkairetu nĩ ũndũ wa psychology rĩ gĩgatuĩka intimidated ciana cia ihĩ itirahotaga kũhĩtũka gwĩtagwo kairetu tondu nakuo no kwagimagĩrio tũiretu hĩndĩ ĩyo na wĩ kairetu rĩ mũrĩmo ũrĩa rĩ gwĩtagwo cia kahĩĩ ũguo nĩ kuuga ngemi na iũndũ ingĩ itagũthira ngĩgweterera igũrũ koguo andũ a kĩgumo kuma Kangari gũthiĩ Kenyona kuma kĩgumo gwitũ gũthiĩ Mũthithi Ndũnyũ gũcoka gũthiĩ Kahumbu mwamũkĩre ngatho cia Zaki Kĩnuthia nĩ tondũ wa kura iria mũraheire ona korwo ndinatuĩka namba ĩmwe ndĩrarĩ namba 2 na namba icio 2 mũndũ ũrĩa ũrarĩ mbere yakwa nĩ ndĩmũhũrĩire thimũ na tukaria akanjokeria tukerana atiriri maundu maria ndirereire andu ni ngumwikira kigumo ri etikire ameke tondu ndire na giti na ndirera andu atiriri nderite andu mbeca cia CDF tondu cirari hori milioni 138 riria ciuka kigumo ri na riu tondu tini MP ri ndiramerite ni ngumathomithiria ciana na kihoto ni ngumagaira mbeca icio na kihoto kiao na ngamena nio marigayaga na community groups itura tari tuge itura ria mwe muto kigumori niro ri guthondeka njenga na wandeto maikarage thi makauga family ria ndiramenya ndiri uhoti wa guthomithia ciana na nitumiui ni family ya Zaki Kĩnuthia reke tuthomithie twana twi kũu basari igithie kumuheshimiwa Zak amagaire na kihoto tigai kuhengania tondu mena uhoti nyina wawe no uhoti no kuri arenda cia tuhu no tondu mutinathura andu aitu na ni murekire wega ni guthura ucio murathurire ni twitikanĩtie ni agwika uguo na gitagwo Joseph Munyoro Joseph Kamau Munyoro no arathurirwo kigumo nake nĩ akũruta wĩra ũcio na inyuĩ andũ aitũ mũmenye kĩronda nĩ kĩendaga gĩkahona na kĩronda gĩtitagĩrĩrio maĩ mahiũ kana cumbĩ angĩkorwo ndakwĩrĩte nĩ tũkaruta wĩra ũcio na mbeca cia CDF ũndũ ũrĩa ngugĩra TV-inĩ nĩ ũũ ciana iria ndĩrathomithagia 92 nĩ ngũthiĩ na mbere gũcithomithia waina ciana 92 na erĩ arĩa ndathomithagia na mbeca citũ na my wife na mutumia wakwa no ndukahurire thimu kunjira nduguthina baba riu tondu ndamerire ni ngumathomithia ri na ingi ci form 4 ni kuma ira uma December ndire mundu no mwingi hota kuongerera hau ni tondu ndikire na wira ucio na tondu na mbeca cia CDF ndagika ino ri ndingihota guthie andu marahurira thimu kunjira wa turi tuthomithagiria ciana turehere mbeca ngwiciana marahitio nao na ni wega tumerire atiriri haha tondu ndinona wandu tongihururwo thimu tha ici ri ero ni marenda CDF ri ena kihoto gia kumahe oko iho no Zaki Kĩnuthia ndai na giti ingĩwa nĩ ngũteithia kĩndũ kana mũndũ kana handũ ngũteithia na wendo wa ngoro ya rũrĩrĩ no ndigũteithia na kĩhoto he mũndũ ranjĩra kari maheni wayo na moe cia mbeca citũ si mbeca irĩkũ mũndũ itu koguo mwamũkĩre ngatho ndĩ mũkenu mũno na andũ matige mami ndararũgamaga giti njenga kũrĩ mũndũ ũrathirĩkia mami na uno ya nani gwenda twarĩria mũno ithuĩ kaũndũ kau tũkarĩria mũno twarĩria wandete tũgĩgatĩrĩ nĩguo ũkeri he mũndũ rerire he mũndũ he mũtumia o neighbor na nĩkĩo andũ mũikarani nĩ ũrĩ thigithigia kũrĩ mũndũ rokire arakora mami hau bara harĩa nĩ ũyũ mũciĩ mwena njenga harĩa ramire mwena ndirito nĩ mũyũ mũciĩ harĩa ramire ndũ ũkiuma hitwa ikũrũka rami hau rĩ nĩ hagũragĩrwo iria nĩ hagũragĩrwo mbembe na mboco na kĩ he mũtumia ũroka gũthirĩkia mami na tu uraro timaito wanyu uraro na tondu he mutumia ndirahotire urari mubunge wa Kigumo urarakariria andu maramuruta na ndiramutamura wega kura-ini ni tondu wa kuruma mamiri riu nawe ari atumia ngamere ho mararuma maitu na kumunyururia kumuthirikia akimwiraga nituramugoithirie ciori turamugoithirie ugiuka kwira mami ndiraruga magiti no turahoera ire ingire ni agatuika minister riu no akwira ona ira ngĩingĩra ni ngatuika minister so ni wega atumia muikara na thayo na tondu ni turamenanire muno campaign cigikwo Gikuyu turagayakwana muno turacokanĩria muno ona hihi ringi tureta na ciugo itari njega mirura ni wega riu kuhonwo kuma tetu wa mburi na wagaki guthie Kigumo gitu guthie Kieni guthie Kiambu andu mahone tondu siasa ni thiru andu aitu tigai gucokanĩria na tuthike maria marari thutha mundu aikone agukinyite kana andu endete mundu ti hende ya kuga ona ndiamuthurire
ti hĩndĩ ya gũthiĩ gũthirĩkia andũ ao ona ti hĩndĩ ya gũthiĩ kũrakara kuga nĩ mone tũrahotanire ithuĩ no korwo no cio mũrathuria mũtikamuona rĩngĩ no korwo na hihinda ga gũteithia na kwĩragwo nyũngũ ya mĩthaiga yarugĩirwo warĩ mũrwaru yakorire warĩ mwĩhĩre hihi ũcio ũraikirie ũrenda gũikia ũguo rĩ mũndũ ndaikagio na kĩano na tondũ nĩ siasa nĩ icenjagia tawitha ici ndĩrona othe maranunga ũruto tondũ nĩ ũragĩthurwo deputy president elect maranunga ruto tha ici everywhere you go gĩkũyũ-inĩ na nja wa gĩkũyũ gũtirĩ iniũrũ rĩtũragia mbaka ĩmwe ruto agĩathana mĩaka yake 10 ĩthire nĩ agathiĩ na ndagacoke president ũguo Uhuru athana mĩaka 10 by the way twendete Uhuru gũkĩra ũguo tũrenda ruto tha ici twamwendete twehakaga nginya maembe gũkũ tũngĩmaconaga ũguo nĩ Uhuru tũracona twĩtaga iembe Uhuru nĩ wendo mũnene ndũtũraga Rogamira hau na please reke tũririkane atĩ nĩ kũrĩ mũhoto na mũhotani kana ti mũthuri wotu wa ndeto kũrĩ ngurubu ũraĩ nayo yaku nĩ gwĩkena but I'm sure ona tũgwĩta harĩ nĩ ũndũ wa wĩigĩrĩrĩki ũrĩa wĩnaguo wa gũtuĩka atĩrĩrĩ atĩ mũnyerekanio na mũthirĩkanio ũcio wambe ũkinye handũ ũthire tondũ rĩu we waingĩra rĩu kũruta wĩra na waingĩra kũrĩa mbunge ona ngoro ndakĩmĩingĩra ũguo mũno no tũhĩtũkanaga nao kũrĩa mbunge UDA, Azimio, ODM, PNU na kĩrĩa ikorogoco icio ciothe ciambaga gũthirĩra hau kĩhingo-inĩ tondũ mwaingĩra kũrĩa mwathi gũthondeka mawatho kana tiguo nĩ ũhoro ma na ngwĩciria njenga wa mbere ngũririkania atĩ kũrarĩ na andũ ta 14,100 arĩa mararũgamĩte na arĩa mareyumĩrĩtie thĩinĩ wa itĩ ciothe ithathatũ iria irahotanagĩrwo thĩinĩ wa bũrũri na harĩ andũ acio 14,000 andũ arĩa marendekanaga ngwĩcia nĩ 1,800 ũguo tiguo ũngĩtara itĩ cia kuma president gũikũrũka gĩtĩ kĩa MCA ũguo kũrĩ andũ ta 13,000 ũguo na magana andũ marekire atĩa marahotirwo na wa mbere nĩ kũmomĩrĩria especially andũ arĩa othe maraumĩrĩte bũrũri-inĩ wa Mũgĩkũyũ no nyende kũmahe rĩũmĩrĩria atĩ othe maraumĩrĩte nĩ tondũ wa ũndũ ũmwe nĩ mendete rũrĩrĩ rwitũ na nĩ mendete kuona rũrĩrĩ rwitũ rũgĩthiĩ na mbere na nĩ mendete gũtungatĩra mũingĩ ũguo wa mbere ũhotani ũrĩa mũnene na nyambe nyumĩrĩrie my brother Hazak ũhotani ũrĩa wa mbere mũnene nĩ kwĩyumĩria atĩ nĩ wetĩkĩrire gũtiga wĩra waku gũtiga maũndũ maku ũthiĩ ũkahoe wĩra wa mũingĩ ũcio already ũhotani wa mbere na andũ aitũ momĩrĩrie tucoke twĩre nao andũ arĩa marahotanire matuĩke andũ a kwĩnyihia na matuĩke andũ a kũhĩmbĩria andũ othe ũrĩa ũrahotanire na ũrĩa ũrahotirwo niĩ tani no heane mũfano gwakwa nĩ njarĩtie na andũ arĩa tũrang'ethanagĩra nao ũrĩa ũrarĩ namba 2 nĩ twarĩtie mũthuri mwega mũno mũthuri mũgima na tũrarĩkane wa tũkũnyua cai nĩgetha meciria mamwe marĩa ararĩ namo matikae kũrĩra ona ni ndĩmaikie thĩinĩ wa agenda ciakwa ũrĩa ũrarĩ namba 3 na namba 4 amwe ũgakĩona hihi matirĩ marahona rĩngĩ matirĩ marakia thimũ kũrĩ andũ matarĩ marakia thimũ kinya ihinda rĩrĩ nyambe ndĩmwĩre tondũ na nĩ ikũhoranga nĩcio tondũ rĩngĩ ũkĩrĩona tũmathiri ũtarĩhĩte twa agents na maũndũ ta macio ũguo wa mbere tũmĩrĩrie andũ aitũ othe arĩa marahotirwo mwĩyũmĩrĩrie kũrĩ kĩndũ gĩtagwo next time na warĩa nao marahotanire maririkane atĩrĩrĩ matinathurwo matungatĩre andũ arĩa maramaikĩirie kura marathurirwo matungatĩre mũingĩ wa matũra marĩa marahoyaga kura ũguo ni akora nĩ kũrĩa gwakwa Tetu andũ othe 80,000 ciana na andũ agima aikia akura othe 54,000 othe nĩ akwa ũrĩa ũrahire kura ũrĩa ũtanahe kura nothe twanjia wĩra tondũ nĩ twanjĩti wĩra tau ndĩrarĩ na mũcemanio mũthenya wa Juma ndĩrarĩ na mũcemanio na atongoria arĩa maranyitagĩrĩra nĩ ndĩrametĩte handũ tũkĩaria no tũrauga mũcemanio ũcio rĩ tũ convert ũtuĩke ta public participation itũ ya mbere manjĩre maũndũ marĩa marona mahiũ marĩa twagĩrĩirwo gwĩka atĩa marĩa twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩrongoria thĩinĩ wa Tetu ũguo mũndũ wothe no mũhaka tũmarehe hamwe tũhonie ironda na twĩre andũ arĩa supporters aitũ rĩrĩ ti ihinda rĩega rĩa gũthirĩkia mũndũ atĩ tondũ
aranyitaga kana aranyitaga guoko mundu urekiria atia mundu urahotirwo ndugathie ugithirikagia mundu kana ni mitandao-ini kana ni matura-ini githurano ni kirathirire riu twagirwo kuyuria atiriri akwandi kuria gwitu Nyeri mai makurima makumaku irio cia kuigana ikumaku maundu macio nimo mari metha-ini ti uhoro wa nurahotire na ti uhoro wa nurahotirwo uhoro wa ithurano ni urathirire na twagiriirwo kugeria kuiga behind us nigetha riu tuhote kwanjia kuruta wira gwitu wira njamba wira na njui umuthi turenda muno na kwaririria undu wigi economic recovery na gucokereria kwa andu ni maraikarite aingĩ me mĩciĩ rĩngĩ ngiuma gũthiĩ ũguo ndarĩthiaga gũkĩona ndagĩtarĩ ũgakora bara ndĩrĩ o nau kwĩ mũndũ wa Uber wanjĩrire kuma ĩrĩa njũkĩrire thinacara cia rũcinĩ we nĩwe mũndũ wa mbere ndakua atĩ ngeretie gũthiĩ ngĩgeragia we nĩwe mũndũ wa mbere ndakua koguo mũthĩ nĩ tũkwenda mũno mũno kwarĩrĩria gũcokereria rĩu mawira-inĩ maitũ na gucokereria nginya economy wa bururi ino wa bururi uyu haria wagirire Jambari na Jeffrey Wadeto na ningi Jack na tugitiriha Jenga no eka kwira andu atiriri tau ni he mundu wahuriire gutheki tondu ni magitwo ni governor murata wakwa andu makiria githari ndu wa excitement na nenda kwionania ni akinjoya ikihurira ikinjira inywe muhana akiararia hanini mundu tugaine muno akahoria riu niki ada gwe tugaga gwe chafuna onake no ahure riu ngikira riu ngikihurira mundu mutata twathima utwarira mutumia ucio haria ndirerwo araria irio kimuria riu ri ngavana ucio ni muhata wako we gucoka kuri urimaga nina nithie na bena wira maria tutaga uguo no twenda kwira andu atiriri Jenga ugucoka wira utaithu twi haha wira itu no athuti makeup ake Kevin agatua haha guko ikoro na guko thutha tugekirwo guko na guko 5 minutes taru aratwira 2 minutes to break we nawe ucoke wira waku kuri me mafengi kwi arutani kuri akurima gwiki riu guko twenda gukuririkania githurano giathirire mweri kenda wena guko kuki ni igoti ukindira hotani ka kute twero tucoke kiharo ni mieri iri twero nige atugirio uhoro ucio ningi ukorokirika ihinda ritariki na kau niko kaundu ka tukwendaga na riri Wadeto tondu wi ha no ngwenda gwita Wadeto makiria muno inyu muri akanitha mumburaga witikio na kihonoko tondu aingi anyu ni muratete Jesu Kristo rumumwe itu twamara wakorare wa gitamba kia ngirodi gechoa igotiria etagwata kama ndukimucokerere kahora no conokete uthi uhunjie Jesu Kristo na ugeni wihia wakwa giathi ucoke riu ta kwina ngimateire nginya kandi cia giathi aumite muteti thutha riu ningi woe kandi ucoke ukahunjie mwathani Jesu Kristo waigoro ndirarikanagia andu agwakwa atiriri ona tutae tweka githurano especially wiki ya mwisho ndameraga githurano giathira ri mumenye mwaki wa wetatu mugathie muriki mugathie mwe hamwe tokora we oranyita Wadeto guoko na oranyita mundu ungi tofauti no muririkana muri itura rimwe na njoke ndimwire ateti ithu twarikia ni muri wandu rabanga atokunyuanira cai ona inyu matura-ini angi mukanyuanire cai mundu ucio murangethanagira nake ati tondu urari wa kambe ya uyu nake urari wa kambe uyu thie gwake munyuanire cai tondu muri majirani muri a mwaki umwe muri a kamiti imwe mutwaraga ithimiro rimwe ria macani kana ria kahwa kana nderi imwe na no muhaka muikaranie uguo nini ndiraunga mukono horo ucio ati tuteithiriria andu aitu na tuikare tukimaragiria ati tuhoni ironda ciothe tinarua nigetha tucoke tuhote wira tondu reke indimwire mutu kana urari wa mwahuriku mutu no tuthate kuri mwahurenderio mutu raithi ona gatuka kanyina ngania tauta gatuka gakwanyu kanyina maina good gatuka kanyina maina reka niko kanderia mundu wa UDA mundu wa Jubilee mundu wa Azimio au naho mukuraga gubato ira muthiane cianyu itate miaki miaki mukindu kimwe na no wega kumera atirire Jenga gutire kirimo kirugama kana MCA mundu atiga maundu make okiarugame kana mukuga ati ni araguire
ugucoka uiguita ukura muteti umwe areta namba igiri ciothe gucia no kona ni ugwitwo haria tongoria nene akauga akiri na wandeto angimeha hathi na ni ngumakoria niki niguo njethane ndina thayo haya andu acio njengu acio kwa kora atiriri zake umite kigumo no tikuga tare mucii kundu kungi true haya tikuga tondu wandeto umite tetu ndare mucii Nairobi riu andu aya ari ona ko ni mokaga gwethari mumenye kwi kundu kungi nao makoragwo inyue ni nyumu ikaranagia ku mutikamenane thutha wa miaka 5 no gigetanwo kingi na tuthie na mbere njiragwo ndume njega ndume ria njega imenyagwo ni andu aitora tondu we mateithagia ni wakatiba ndari horo wa ndume yangu munanda vetinari mwega machuno maundu me manyu ateti meguka guku ukamona awandeto makigeithania na andu a ODM inyue no mumenanite no aya mekonywa hamwe itiguo he handu katini ke hore jono gacereire ire munene muno ndiri turi haguo ti undu muhuthu maundu mamwe muragerie kuga hati mahuthu na matingika muti mahuthu in fact he muthuri uranjerire we ale wa Azimio muno you know tondu andu no mari arutire tondu ukerutira ukaingira UDA ukerutira ukaingira Azimio aranjira we mundu ringi ukamwita ukamwingiria ngurubu ya mathiko akamwa thie kuu kwa bottom up mundu ukamwingiria ati ni ndenda guthie ruracio kamwambo ucio rathi kuraciria mbo murehe wani tondu ni ena maundu arenda kuiturura na rokete kwenda gutura andu ni mekuhona reke asa no twego horo witu andu acio mekura macinani murera ri ati to maguraga iria nderi imwe kana tondu mathia nduke imwe ndoya na matiramena na tondu marathuri andu different maramena ni uria matiritanite nako kaundu you must get this mundu no agutiriti kaundu gakire siasa mundu no agwite kiugo na ni muikaranagia ndu taru ni na wandeto muheshimiwa wandeto na tuguzoya gugwita muheshimiwa koguo tuohere tukirekania hatu ukorwo tugo twamenyera tugo tweruta nona the way ni tungikoro na njenga tunywe cai tucoke tutigane uguo atakiri gwa tukicagi mahana taru no kona ndikura njenga ikaraga obviously I know because we are friends no ni ati no ko ndikura ikaraga ona no ko ndikura jikaraga riu ri ona tungigetigana nawe ri gutire kununganira na gutindania na gucerania na kumenyana tutioyaine so we respect each other out of the fact that we are obscure kore gicagi maundu matithiaga uguo nyina wa Kamande makirumana na nyina wa Njoroge ni moyaine ni moi athuri ao kana umwe ni mutige koguo na guthirikania ati nduri muthuri we gitumia tungihura mauti maundu mahuthu don't take it lightly siasa irehaga riri platform tu ya gukiria ngoma iria cituraga andu-ini ni kamwanya kage ni ta mburi woheire mburi na migiko hohoke kamugiko kamwe mburi ciothe ikaruga cituraga ciethaga hakumira no ni hage kamugiko kehera ndoigo guo ni undu wa riri na ni ngugwa kihonia tondu to thina ngwenda kurehe ti undu muhuthu ugutorera na atiriri andu aria marasupportaga wandeto Kimuri na aria marasupportaga Zakiri riu ni maruta wira me hamwe wandeto ni arahuthira ndenda kuhuthira ndikahuthire mundu ungi tu haha ni wegega andu a Zak metikire kuruta wira na andu a wandeto that is very easy to say here that the point ti ati matingiruta wira no ni maratihanetie na njira irakirite siasa tariu ugima ukaga atiriri nani nyonaga ugima ucio na muthuri nyendete muno kuria gwitu witagwo Kamau Wandiki akoni rani support mucemanio wa mundu ucio ngiri tiga guthie na kaundu kaundu ka bata muno tariu ri mundu ararugamaga na UDA kigumo uri rahotire na Zak ararugamaga na PNU micemanio yakwa yothe ndaumire okite andu ake matiaumire mokite micemanio yake yothe ndiaumire thiete na andu ake andu akwa matiaumire mathiete tondu aitio no na itio icio cia kuga atiriri okorwo haria ari na onyenda guthie ri reke arikia umuthi ne kathie rucio na ni haria ndiri reke ndikia umuthi ni agoka rucio haria andu twetha nao iti 13 mundu uria uradisavite kuoya itari ho ni ngiuga ni ucio roire na ni twaranaga nake Kamau wa Munyoro tukana na atiriri gitio gitiumaga mbeca aya ngituretha ite nao ri aingi ao ni meitu let me call them thugs tondu riri mundu areka wina mucemanio haria aroka na ngari yake ya kimero kugamba
na mararirikania ni aretha gitina ni mucemanio waku you get the agwa kahitukiria ngari kana andu akeri magoka kwaria na ngoda kuga atiriri ingika mucemanio wa ndeto ngika mucemanio wake ri Zaki atume andu akeri mathie magambirira wa ndeto ri no wa mbere ku respond ona ti wa ndeto ni andu wa ndeto makoma ku respond andu cio wa ndeto ma respond ni aku itheti aku na maikaranagia all ku aya mathi kumuthoria ni aku no aku itheti aku koguo ri ingiuka atite taru njuge for example njuge Njoroge niwe campaign manager wake na nie njuge Njeri niwe campaign manager wakwa Njeri agithie arume wa ndeto ri arume Njoroge wa ndeto ri for example amwite kihi kana Njoroge ri ete Njeri gitakunyi kana ore magwita na ciugo ureciria icio ni siasa it has gone beyond it tondu riri muhiriga wakwa ri arume matietagwo ihi gwitu ri atumia matietagwo itakunyi koguo icio na ti siasa riu no akiria njano ni haraigwa hakirwo atiriri no oka muno koguo ri kuria icagi-ini uguo murira andu macokanirire ri aria marari wa ndeto na Zaki macokanirire it is not easy tugwikate solution ni ino tondu ni marumanite ni metanite maritwa macio na magatihania taru no iguto cio roka kunyerekia maito hau one ino ni odawa tondu matingikarania bara ciao ni nditu gukira siasa ndakwina no kamwanya guturaga na tensions societies are full of tensions ni undu wa maundu na weaknesses solution ni ino muthuri githe ndathuriro MP wa Tetu wira wake to economy wira wake to employment opportunities ya nini na wira wake to bunge uguo niguo ngwenda kwira atongoria ya thuri na ndiramuthira tondu wakina wako turera ata ne haha atongoria na maraheirwo giti ni uria kwerirwo ni Kamaru atongoria ni inyui tu ni inyui tuge ithe Zaki ndake hotirwo kigumo itakuithie kumendo na maundu ma kigumo the fact of the matter is I not meddle with the things na ndire hindi ngakorwo kigumo nyambiririe siasa tha ici ati tondu no nyende giti hindi ingi aca ngureka uria wikuo ambe aruta wira kana ambe aremwo ni kuruta wira koguo mundu uri tindana andu no ni muthure mundu ucio muthure ri ena responsibility ngai amuteithietie no tongoria uria umaga kwi ngai kumenya he mathina underlying ta mau turari uhoro wamo marekikire koguo message yaku ya mbere ri ni iriku ta munene tondu we munene riu kama wa munyoro angirugama ndahana Zaki kinuthia hapana arugama kurugama muheshimiwa nie ndingirugama ndi muheshimiwa onako niguo nguhenio na kuu ni andu makinjita ati munene temwe magaitwo guthurite mayangai matige tutamenyete kwa tika muthia thurite guo mureciria tondu komo thurite guo mureciria githindi kia kioire uthie uhunjie uiguano uyano wira uria wiho munene wa MP governors senators na president ona uria ukuhitithio tondu tio no exit now uria kwihitithio ena wira wa kwamba gucokaniria honiai muhutie ndumiriri cia kuhonia niguo andu anyu aria mararumitwo anyu ri mukameraga atiriri ta inyu muni supportaga mwateithirie mukaithikithia campaign okohe mundu ragwitete kiugo tabomu umuohere na ni ndakwira ta munene waku na hetwo hinya ni ngai ohera mundu ucio rakurumite kiugo kia munene kia hinya kiugo kia wande tutetu kina hinya muingi muno going forward ehitithio ni speaker kina hinya agubatara kuga atiriri ni njui kuria ndu ha marumitwo ni andu aciangi twambiriria atiriri ni ngai watuheire hinya moherei riu nao ri agacoka akamera na inyu tondu muratwikire akwa ri ukai na kuri nie turuta wira twi hamwe na twendane ngai agigaguteithia munene mugi uria uguka mwega ni uria ugathondeka kaundu muthenya umwe ahuthirite kanitha citu na dini citu andu macokanirire na agatumaga ndumiriri makanitha-ini kwira andu mahone mohanire na maiguanire tha otherwise tungitigira ha TV-ini tuge andu maiguana matikaiguana tondu ni ndihanio cirikite muno mundu aikuruma tondu wi widow mutumia wa ndigwa kana akurumira mucie waku ni undu wa thina kana akurumira nguo ira wikirite ona rugiti tu kana akugita kana acemania nawe gutua minyiri kana atua mata maundu mau ti ma siasa mani maundu megubatara atongoria na nikio kwira watiriri mutongoria ni kienyu kia ngai niwe egaira kienyu-ini giake akune we wa ndeto umurugamirire andu 8,000 andu 8,000 me moko-ini make kwa ihinda riri na nigagoka ihinda ringi agakone aingaingi kana agutunyere akunete maundu mau mathiaga uguo koguo andu aitu aria maratuthikiriria umuthi na nikio njugire umuthi ndikugeithania ndenda kwaria ta mundu urenda gukorwo ena grateful heart ndi mundu mukenu by the way ndi mundu mukenu ti kwigaya ndi mundu mukenu muno nagera andu akwa atiriri siasa ni ndirekire kigumo historical tondu ni ngoretwo ngifuata siasa hatire mundu wahurirwo tugikiria hatire mundu warumirwo na hatire mundu watihirio ona campaign no mundu umwe tu wandugamire mbere ya ngari yakwa na kibikibi
ngicoka mwena akirugama ngicoka para akirugama ngiuma na munyi ngimunywa cia matu oguo o mwe tu na ni acokire gutumana oige niwe wahiteirie aimbite matu na ni tondu niwe wathoria no nuona andu matinarua people have not fought koguo na andu akwa aria marari campaign ile yakwa ndimere macokane aria maradongoreirie campaign a St Mass Berio Di Masaria andu aria othe turaragia nao kuma mununga guikuruka muthithi a soja a Christine Ngugi a Kamau Andiki andu aria othe tureka nao campaign ile a Kibaki hindi ino riu iho ni akwamba kwira Ngai ni wega ni turaumira hau turaumire twarie gikiro kingi andu mohanire na gutire mundu wi campaign ile yakwa a Edwini kuma kuria nguru-ini wina marakara timu yakwa ni ngenu ona ya andu acia ngiri igi guikara atia oguo kigumo kugie thayu gukahurutanaga ruhuho rwa kuga no thayu na wendani no thayu na wendani tungika uguo ni tukuhonia andu nä njå tå korwo tå gä ikä ria na ningä no tå gå coka ona å horo wä giä ndeto ndä ronire ikärio nä atongorie ngå ciria kå rå marä kä ambu å ro wa hihi nä amarathurä te deputy president nä amarathurä te må thuri ti Raila Odinga ona kokwo igoti-inä mwenye o naguo må thuri ti wa ndeto gå gwä ka atä a tau nä gå kora njenga icio nä cio ciaca iria irarä gä koyo inä ndai å horo wä giä president nä å horo wä giä William Ruto na Azimio må thuri ti Raila Odinga gwakora kwä na percentage rwaga nä 16% 20% rai mwena wa Raila Odinga arangä nao mwena wa AMP gana 84% mararä mwena wa William Ruto no horo wä giä MPs na atä gå gakorwo ningä rä u gä kå tita gå tarä tita kå rä na no cio wä na må cari cia njenga atä ona gä kå gä korwo gä tiendanä te kuma kå rä a mwena wa Mä rå gå korwo guothe no cio ngä hå rithia må cari cia mauge harä a hethwo kana maiguane kucia macio nä maå ndå gå korwo å gä twä ra ningä nä gå tå na å horo wä giä economy kuma rä u haha rä kwä maå ndå maingä må no marereirwo gä kå kwä retwo GMR arä a rä economy he må ndå njenga rä o tararä kuo ndiå kana nä kä rä nyaka nä nyä rä mwandä ki witå wa mohoro rä arä kä itwo mohoro agä thiä handå rä u agä nake hau mena kobokobo mamå rire rä u ithuä twä haha tweterea bilioni 50 ä rä a twereirwo twä haha tå tirauma itokä te hihi andå marä maramenya atä no nginyagia mbunge ä hä te å horo wä giä budget å horo wä giä function å horo wä giä mbeca ithiaga atä a kwä na maå ndå na inyuä marereire andå å horo wä giä CTF nä gå tå menyane kana ä kuo kana ndä rä kuo harä maå ndå maya mothe na ningä tå maå ndå njenga tå må nauma kä rora å guo må ngetho na kona igana rä u andå nä tiga wa ndeto na ndeto arä å kaga må rangä no ineirwo rä u ateti nä mathirä hihi mbeca cirandä nacio cia werere rä nä ciathira economy ä no ä gå cokereria atä macio nä mo tå korwo tå kä arä kahinda gatarä kå nene nä ngatho nyingä må no nä gå thiä na mbere na gå ikarania na ithuä na baitå SMS nä igä rä inya inyanya inyanya no waranä na ithuä na njä ra ya nenda Facebook Mike Njenga na Nderitu Waihura tå ikä ria coke kahinda gatarä kå nene Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial *236# today to start using ViewPay cashless. I've always been a Rihanna super fan kwanza kitambo tukiuliza watu mabeshe zangu high school. I don't think I'm Kenya's Rihanna, but kuna some resemblance at some point. Hairstyles flani nikieka nini na ka Rihanna. So I just embraced it. I mean, kuna time flani whether nimekuwa tao CBD and there's this girl alikuwa anashinda akishout Rihanna, Rihanna. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Newsfeed South Ultra Concentrate is my mom's choice. 1, it is 4 times more concentrated. 2, it's ready to use, no need to dilute. 3, it's packed with 4 times more fragrance. And it smells so good. 4, 1 bottle gives you 40 washes. That's 4 times more washes. Newsfeed South Ultra Concentrate is 4 times more concentrated. For 4 times more washes and for 4 times more fragrance. Nĩoĩ kairĩtu gaka
Wewe unewe prachi. Uzuri wake anataga mayai mengi na mayai makubwa kama vile mumeona wenye nilikuwa naokota mayai kubwa. Muru wa maitũ nĩ arĩkĩtie kũhikania. Rĩu tata Karina nĩ arenda ahikanie rĩngĩ na ndirenda ũmũnyite guoko. ngatho nyingĩ mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ nĩ ndĩrona message cianyu ikĩingĩra fast and furious. Santi sana Dorcas Jeru uko on air. Simon Munene, keep up the good work. Patrick Theuri, congratulations to Mheshimiwa Wandeto. Gusiano Kyuriota Kiragolitia Korea, what's your priority in the first 100 days? Salimia Zak sana, mwambie Kigumo bado ni yake hata kama kura sitiganire. Na tugeithie mundu wetwo Big Man Bazu, mundu wetwo Waihura. Gero ugeithike muno. Wishe Moses, asante sana following. Ukoga, thanks for the good work na aige wajiraga teru, asante sana. Na mundu wetwo Alexander Kimani, salimia Zak, mwambie tupatane base. Nitanunua lunch. Oraji no uretiro ona goikara oria goikara jabaira. No ndare matunda mawe yathi. Ndio mbagara nejo no turekiaria nejo kuhitokera utugithiaga na mbere tukotukemenyithia horo wigi mara me kwa magithia na mbere kuri Supreme Court akorwo cira na we korwo ugetegemanio agotatia uhotani nejo kuri ndikitwa mohoro muthuri twate tohe handu murare muthenya wa yando na muthuri etagwo Elegathe wa Gachagua akiuga akeheana muigana wa andu aria marathurire deputy president na aria marathurire mwena wa president na Raila Odinga murugameire ha itondo majority murakeria UDA na mukena designate elect mweha itondo nyonakora kwina andu ru marauga aria gucira njengano igutu horo ria aria mararia Azimio na ithuĩ turaria Kenya Kwanza no andu ayo theri wakora ati ruthuro ruria rwigi Gikuyu-ini ni runene njega ukira ruria rwi Rift Valley runene ukira ruria rwi mwena wa Nyanza kana uko Nairobi gatagati-ini ka ati andu ayeri na tondu Gikuyu mamena na matina mena tondu wa President Uhuru wa Kenyatta ni ageni ni Ruto Raila Odinga inyu muheto ugiririki uyu ri tondu no turakimona makanitha-ini ri murugameire ha I think wa mbere ni gucokeria andu aitu othe a Gikuyu ngatho tondu kuri maundu manerwo ma Mugikuyu maingi muno miaka mingi ati wa mbere ati Mugikuyu ndangihota kunyita guoko mugeni kana ndangihota gu support mundu utari Mugikuyu na giko kiria kirekirwo de ritu na githurano giki ngwiciria andu matirikinya marakinya handu mataukirwo biu ati Mugikuyu ni aracenjirie siasa cia bururi uyu na njira nene na njira egoikara na egotura iririkanagwo ihinda iraihu muno tondu Mugikuyu no turite aigereirwo igenyo ciothe thiini wa bururi uyu akerwo ni mwendi na agetwo ciugo ciothe iria anetwo no the fact that rita riri andu aitu mataringireirio matatindikiriirio ni maraugire ni makurugama na mundu umwe utari wao na maramuhe kura kwa wingi uguo raiguire ni kindu 86%. Ngwiciria kaundu kau ni no njuge message ni ithatu iria ciraumire hau uguo message ya mbere ni ati riu Mugikuyu ni atuikera nitagwo na githungu vindicated ati wa mbere ti mundu mwendi ni mundu ungihimbiria mundu ungi mugeni. Message iria ngi andu aitu ni maronirie ati ni andu ogi na no matue matua mao na to mwaka matinde makierekerio indo mwena fulani no mahote gutua matua mao na ni uria ndingiuga ni ati ta bururi riu tondu tukinyite hau tukinyite ona korwo kuri na ciro ri igoti-ini nie ndireciria na no maoni makwa turi na mwihoko muno ati uhotani wa
president elect Dr. William Samoei Ruto ni ugutugirio ni igoti nene nigetha wendi ucio urari na a Kenya aya milioni 7.19 wendi ucio uhinge tondu uguo niguo democracy itu yugaga mundu uria waheo kura nyingi ukira uria ungi ucio no gutongoria ki andu othe uguo ni no njuge atiriri mugikuyu handu hega na ni njui kura andu marageria kuga mugikuyu anga guguthia anga guguikara njuge ati mugikuyu ari handu hega na tuli na njamba citu thiini wa utongoria njamba icio ni cianjitie kwiyumiria ni cianjitie kururira kihoto kia ruriri na nie no njire andu aitu kana urare wa mwahuyu kana urare wa mwahuyu njuge ati gutire hingo mugikuyu ari akorwo ari ihinda iniriega tariri the fact that kwirutira gwake na kwiyendera gwake ni aronanirie musimamo wake na kurugama na Deputy President elect William Samoei Ruto nake ngeciria ndangiringa itheru wendo ucio aronirio mwena mwihoko uguo niguo tio na to mwihoko turi na uma ati wendo ucio aronirio ni mugikuyu onake oya wathani ndangiuringa itheru atiriri Zak pratuika ati ona hari maundu maya mothe noguo ande twarakiuga kwendu marauga ona kuhana uguo gikunta rita ria mbere matina tongorio ni issues matongorio ni maraka urakire mundu na urarugamite otora wate twararugamite itukiaria cara tondu gutindu ithu turaugire andu ni marekirie guikia kura ni igoti rigutua uria guguthie hari maundu maya mothe ri otoguo ande twakiuga ati mugikwina tuka vindicated kwa tukahina arehire thiri umwe ni arehire ungi kwa tuka agandari areho guciria nga kwa tuka ati wa musari ari urarehaneirio hamwe na president tumacio nake Raila Odinga nake ni arehithirio guciria nga 15%. Hari ndeto ici ciothe ri kuri hihi handu andu marikara thi agiko maugia atiriri no ni kingi atutongoretie ni kuri kinya hindi ya kwirira kana ni gukenerera marekanera itua riria maratuire uria nderitu atarakuria ni atiriri was it a protest vote? Yes. Ni protest ati tuguthura na marakara tondu wandeto ni agweta wandeto uga atiriri na giki ni Kimuri so we have to discuss maundu ria mahana wandeto uga atiriri ati agikoni maronigire atiriri tutikuonererio mwena uria tuguthie na ndi tugutua matua maitu kana ti woguo then again nani ngayuria atiriri ya korwo ni protest vote at one twathie gwikia kura tondu turi arakarie ni Uhuru Muigai wa Kenyatta uri ari we president twathie gwikia kura tondu hihi turi arakarie nginya ni family yake could it be a protest vote makoko iria kiuma uroria andu tiga uroria Zak urakire ndeto kororia andu korwo uthondekeirwo giathi kinene kia andu umori oguo majenga toni na wandu matinge tucogeria nama to turi ateti ko ni nyumi na ndiri tumuroria ginya cucu uria wi kauco ge kundu kunene muno tuco kauco kena kuria kianda muno ri kura iria raikirio Mount Kenya iraina maundu meri wa mbere neo kura iria ira boycottirwo muno andu a milioni 8 matanathurana ri aingi ao ri maraumira Mount Kenya Rift Valley kwa Ruto andu maraumirite 96%. Nyanza maraumirite 93%. Sumari ni roimirite guthura andu ao na almost every polling station marathura governor na kura nyingi gukira president. Koguo likelihood ya gukorwo Sumari ni raikirie kura kuri andu ao aria mari ao uria muratura mugaga haha maratiga wikirie president ri irari iguru muno Mount Kenya undu wa mbere uria urariho ni ati kura ici milioni 8 nyingi ciacio ni agikuyu that they found no reason to vote kutana motivation atriri Raila ri na Ruto ri matigutu majukire mundu agakira koiga Raila na Ruto matingituma hinge biashara Raila na Ruto matingigiria nyume matingituma nyume Ramu tondu kura yakwa ikigumo ngaikie eke ikare ni aguikirio ni aria meku ni aria meku koguo ri protest iyo irariho protest
against no inspiration. Gutiri mundu onomwe ona menara na imeti yake koyo acio mari eriri gutiri running mate hoka ni giathi. In politics there is no number 2. Ero ndi haha niguo ita kindu hana kiguma riu no na etokura cigana kura 13 na I am number 2. So number 2 does not count. Mother Karua mena rega do Gachagua do not count. Matina inspire in the larger scheme of things they will not count even. Koguo ri protest iyo rajuria ri ndenda kumihingura maitho ni maita meri ati dra protest kwaga mundu ungijikira hinya dra protest kwaga mundu na uhuru wao kibaki wao matifa wao yes ati not the mamatia na mundu tocio iyo ni protest ya mbere ati gutire mundu wi haha aeri na ndari horo wa milioni 8 ndiraigo horo wa mundu urathuranire na kihoto na tondu tugira ni kimurire mundu ndagatunyita uru mundu ndakae gutunyita uru na kuringa atiriri ati zaki agana arari wangania ndarete acha umuthi turauga atiriri ando milioni 8 marega gwikia kura urata kugata out of 22 million yes ando amwe milioni ando 14 million kogo milioni si 8 milioni matina ikia na tigukua mekuo no matina kuria marari magaikia kura aria marari meci matina thie aria marari kuraihu na kuria maikagiria kura matina travel okay tondu maragire mundu wa ni maragire gitumi kiiganu gia gutuma mokire tondu ri maundu ni meri hope mwehoko niki marieri maranjirira maundu makwa ri biacara yakwa thuku ri marieri no ngimicokia hakiri uri raiga ni akwambiriria mamurora ri makona ni mahenie namo tondu arari ukuo magacoka makaigwa hihi uri ungi ndarari horo wa biacara mundu akauga atiriri reke hijio ni makwa jethere tona twakwa gia kuria na ndikwenda biacara icio ringi agathie protest yake ri na riu haha ni wega njiri andu aitu na muthikiririe wega andu aitu riu na ninyo ngwenda tijega gucokeria mutikana henanie kana mwihenie kana mwicirie no muko mugiciria muri ogigutukira miaka iri igoka mugituhenia ati murathurire Ruto Mount Kenya na muramuthurira thigari ciothe nginya MCA ni kumwenda thie muhenio kabi ni maheni uhoro wa mani ati noko ni marendete Ruto that could be a fact how dikararagia no kumuthurira andu aria angi othe na mucibi kuma governor guka senator woman rep MP MCA uguo mucibi ucio wothe irari kura ya marakara ma Uhuru Muigai wa Kenyatta na ndiraiga kuri andu aria mathurirwo magavana na maseneta ndiraiga kwina andu anwathi no nyambe nyitwo wega ndiraiga atiriri ona andu aria marathurirwo na micipi iyo ya kiama angi ao matire marahona ni kumaka ati they could get such overwhelming support. They knew they would be voted some, but they did not believe that would be voted in such a huge, humongous manner. Ati rokira handu kundu tari wathie gwika campaign kundu tari wakinya tondu kuhoro ama no wakwira gwi kundu andu matahota gukinya ateti ti mutati wothe thia kundu kana kaigi no gatura kau akona kau gakari kundu kou ri kwina kura 800 mundu ucio araheirwo 650 athie kundu kungi ri ona aria athie gwika kura ri arahe kura 10 out of 100 meaning andu mararoraga kiama na tutikehenie na nitwetikirite ndoiga atire Daudi ndi mukenu muno ndio kira handi mukenu I'm not here to lament that I lost no na ndire haha kuga ati ni ngirathuritwo gukira ndirari mwega gukira ucio that I lost no na ndire haha kuga ati ni ngirathuritwo gukira ndirari mwega gukira ucio marathurire tondu rathurirwo gukorwo na kiri mwega na kiama no uhoro wa ma ni ati andu aitu murari arakaru na mundu ra murarakarire ti Zaki Kinuthie kana nyina mugure murarakarire Uhuru wa Kenyatta matukuya maratherukaga tocuru maigwa Uhuru wa Muigai Kenyatta munene akigwetwo andu marogetwo meciria makerwo iria riothe niwe okamaga agatherukia ria heha agekira bagiti uguo niguo marethagwo ni Rigathi wa Gachagua nginya ngamira tondu ni njiguite nginya haha Nairobi ati kambuni ya munene yathire igikama nginya ngamira ciothe yendagia iria riothe nginya murimi wa ngamira ndahotaga gwikamira ndamenya maheni mau mothe matiri kundu Rigathi aramera atiriri reri ino irauma haha Nairobi itwikanitie Nyeri igathie Nanyuki ati ikuaga maguta ma rubies igitwara kwao damu ino rejirwo mai Kirinyaga Rigathi akamera ni agutwara mai Northlands city yao urogi ugaitiririo meciria marurire na nyumba
makarakario nĩ mũthuri ũtaretetera wĩtagwo Uhuru wake na tũtiramwarĩrĩria ndarenda gĩtĩ rĩtirĩa ndarũgamaga haha ngahiũha mũtwe ngiuga thurwo rĩu ndarenda gĩtĩ nĩrainũkire ona nĩ gũthiĩ arathia tigĩtie thikũ ndare maximum angĩkara gũkũ nĩ November nginya 4 maximum depending on what is happening no rũmena rũra gũkorwo mũndũ nĩ mũrakarie nĩ Uhuru nginya anake anini ngĩka campaign maranjĩraga ũguo maranjĩraga atĩrĩrĩ ũyũ kĩrĩ mwega na ndĩrĩ ũguo wiki ya mũico ũtitangĩhota kwĩribariba we ukiri mwega na tukwendete njamba ya ruriri na niguo mutwaragiririe wega kuria kiririmbi metaga gibindi gikiririmbi no uri giki ni kimuri ni twaragiririe wega mundu kuria kiririmbi mwina ndiri tuyihura na maiko ndeka no reke ngwire uria turerirwo twaga guthura Ruto na tumuthurire thigari ciake bunge mane makamurutira bunge ithu twathura Ruto ndi twamuthura na nikio tugira atiriri ndikanyitwo uru the fact of the matter ni ati andu marathurire Ruto Mount Kenya ni maramwendete tikia makiratumire athurwo Ruto actually ndanathurwo nĩ tondũ wa kĩama Ruto arathurirwo nĩ kwendwo ta mũndũ kĩũmbe no andũ arĩa arathurĩirwo rĩ marathurirwo na kĩama gĩake tondũ nĩ mamwenda makoiga ukimpenda penda hata nguo zake reke ũmwĩkĩre nguo githĩ twenda Ruto ndũkĩmwĩkĩre thuti na tai na iratũ na thuti icio na tai na iratũ nĩ bunge nĩ MCA nĩ governor na nĩ senator na women reke no abatikire kumaherwa nĩjo nĩ ũrĩcokia njĩra andũ aitũ atĩrĩrĩ thone kĩũria kĩrĩa kwonjũrĩtie ona tungitinda tukiaria na tuhenanie ni tugie kwaria gikuyu no Ruto arakigura turoiga no Raila araigura turoiga no ni akwirwo no araigura turoiga no akigura turoiga no ndaraigua ona Raila ndaraigura turoiga reke twarie ma na tondu manituraga na mane ya Ngai na kĩenyo kĩa Ngai nĩ ma the truth is God and God is truth the truth ni ati uhoro wa ma na uko no mungararie rurire munjire turaikirie kura ya marakara na nikaronire riri magavana marathondekete matura mao mwihoko kambia gukira memuci ma MP mahangi mararikire maine marathondekete bara kilomita 400 na gwetha marathomithagia ciana na mbeca cikirite iria maheagwo ni CDF mutongoria ratindaga na andu akenda kumenya uria egũikara na rũciũ rwao andu acio memuci maigatwo niki ni marakara koguo nyumba yitu ni turetikirire na nie tondu na nie ndi umwe wanyu ndirendaga ndimutongorie muranjira njeterere tondu ni nditikirite riu tutikahenanie mutingeinyi makura na munyume ma tucoke mawira kaundu kwenda ni kwenda kuga atiriri Zack Ngwĩciria ni arahuthia uhoro munene muno akageria ku summarize na kiugo kimwe kia marakara no reke njoke thutha ndi ngerie kurunga maundu maigana ona wa mbere ni ati andu aitu aria maraumirite guthurana thiini wa Mount Kenya marari kindu 68%. Average ya bururi irari 64%. Uguo kuga ati andu aitu matinaumira actually andu aitu maraumirire almost average area irari kinya strongholds cia andu aya eri aria marangethanagira muno. Uguo hau no nyende kurunga kaundu kamwe kuria gwakwa tetu turaumirite 69.43%. Uguo andu aitu ni maumirire guthura Ruto matiari na itheru. Undu uria ungi ngwenda kurunga ni uhoro wa kuga ati andu aitu marathuranire na marakara kana irari protest vote na Zack ni hari handu etukania hanini abauga ati andu ni marendete Ruto hau ari uhoro wa ma tondu ni mareke ngwiro na ithu tugika campaign andu aitu marai na wendo munene wa Ruto wa morie ni mugathura wa ndeto wa morie ni mugathura Ruto waiguaga yathie maita tame gitumi kia andu aitu kwenda Ruto ni kiriku njoke ona haria njugire wa mbere njuge ati andu aitu wa mbere ni maraiguaga ati no mende gutuika andu matikite andu makumenyeka ati ni mahingagia iriko. Number 2 muthuri ucio mungirora ni anjirie guikaranagia na andu aitu na atongoria aitu kwa ihinda riho ihinda riri. Uguo andu othe handu ha gutinda makiuga ni marakara kana kiri mundu wothe ni aikie maitho na thutha eyurie ni lessons iriko angioya uria Ruto arekire campaign yake aringithanitie na uria mungethanira uria ungi urekire nigetha mundu kwenda kwihariria hari ndondo wa 2027 tondu ngirora ni ukuona mwaho uria deputy president kana uria president elect arari waguo mwaho ucio rai na mubango uri iguru mwaho ucio wanjirie campaign ciaguo tene gucokaniriria tongoria uguo
uhoro uria kana wira uria warutirwo mweri 8 mweri 9 wa kanana irario summary ya rugendo deputy president kana president elect akoretwo athiete na bururi wa Mugikuyu kwa ihinda hakuhĩ rĩa mĩaka 5 rĩu. Ũguo andũ kuga nĩ marakara hau ndikwenda kuigwana na Zak. Naho haha hangĩ hakuga atĩ hihi thigari ciake iria araheirwo irarĩ cia nĩ tondũ wa marakara rĩo. Andũ iria mamenyire atĩ thirikari iria marenda gũthondeka nĩ thirikari ya William Samoei Ruto kana thirikari gũtongorio nĩ William Samoei Ruto rĩ. O ũrĩa twaneka mĩaka ĩrĩ ĩngĩ, ona ũrĩa twekire hingo ya Uhuru, hingo ya Jubilee ya mbere, hingo ya Jubilee ya kerĩ, ithuothe nĩ twamenyaga atĩ general ũtarĩ thigari ũcio ti general ndarĩ itangĩhota gũthiĩ. Ũguo andũ aitũ nĩ maramenyaga atĩ no mũhaka manengere Ruto thigari ciake cia kũruta wĩra. Na nĩ mathigari icio ona akorwo imwe hi no ũkĩrwo ciragĩthurirwo tondũ cia kĩamarĩ. Andũ acio ingĩara mararũgamĩte nĩ andũ ogĩ. Na nĩ tũronire kinya kũndũ kũmwe andũ aitũ makiuga atĩrĩrĩ ona kwa he mũndũ rĩngĩ wa kĩama kĩrĩa kĩroneka kĩrĩ popular gũkũ rĩngĩ kĩa UDA. Ũkona andũ nĩ moya mũndũ rĩngĩ wa independent. Which means ona andũ aitũ nĩ marathũrima gatongoria arĩa marathura. Ũguo ndikuga atĩ andũ marathurirwo tondũ wa UDA kana arathurirwo tondũ wa Jubilee. Ngwĩciria mũndũ wothe arathuri to a large extent ni agenda iria ararehaga na character yake na utongoria wake ucio niguo undu ria andu marambire kurora. Uguo hau no nyende kurunga tondu no to summarize kaundu complex ta githurano na kiugo kimwe ati andu aitu ni kurakara mararakarite. Na nweka wega muno njo Njenga ne gutura tuke hena kaundu tukihagira muno twina Njenga igetagwo riri ati capacity ati wadeto tukorwo na nginya King'ang'a University na maundu mangĩ twarangagia ati Njenga na Kiruthia no hari maundu maya mothe ri he kindu kimwe kirorire andu matiroka makauga atiriri uhoti wa Wadeto iguru ria marakara iguru rigie ka neuda iguru wa mundu wiro twamuthurira ta mubunge ri hau kuna mundu kwaragia nake Njenga akanjira county yake ri ari ona andu eri makerugamia bunge mari county ni kuga tau kwa muhiano takutanyire tarugo igutina 6 MPs egwa kunjiraga county yao ri hari MPs aria marathurire ri arora capacity Njenga ri arona nwanga hihi teri kana omwe Wadeto hari maundu ma osoreke nyambige kuruta ne gwitutwekeria ni tugutumenyerete ukaria kere tugakoto zoya mbunge wake riu ni ritwa riakwa athi na thina rihuthira hari horo uyu ri itondu agikuyu ri lesson learned ni marahotire riri ona ni makwena ruhuho rwa Ruto na uda na ki na marakara kuhura pre ni marahota kuga no riri gatagati-ini ka andu aya ri Wadeto ena capacity hauri ni marahotire gukinya ni reke njeri horo wa gwitu etetu tondu ndirai na andu kende ndirangethanagira nao na nima githurano tuyuka gukinyiriria wiki ya cia muico ta igiri ndigwicio na harari horo wa kiama no maka ungirokire witetere tawe iyo na no maka uiguithie andu aya ukumekira atia na umekeire atia uguo nino digicokana hau ndigiro andu aturangethanagira nao othe ri nieta gwakwa hari mubango ndatonyire itura riakwa tene na by the rally ndirakwa ria mbere kurugama uguo so ndinari first time no ne ndathire itura riakwa ria mbere hari mibango tukoretwo tukirutithania na andu acio mostly egie uhoro wa githomo na maundu macio nimo ndirenyitirie namo ndagika kinya ndagika ya muico to no makandikironiria andu akwatiriri ma nimo maundu mande mwikire na ngaikara ngimaririkanagia uhoro wa agenda ciakwa ndingirarugamire ndimere atire thurai tu tondu wa kiama ki tondu wa kiama kia UDA kiu gitingirari gitumi ndireciria kingirari gitumi kiiganu no ngiro nekio no tukane kuothe tondu njuru tukanite na andu ndakwira ngiro counties gitu kundu kurathuri andu independent githona uko gwitu kwa Mount Kenya uti kundu kurathuri andu Jubilee ona kwa majority andu itu ni UDA ri ona independent itwari horo wa Central Kenya gutiri turi na mbunge wa Jubilee Nyandarua iyo ti Central Kenya turi na mbunge wa independent yo haha Gatundu North kururia turi na governor kuria Meru no kururia swiftly ni ana ndamu ni Keren ono grafu kipyo muri atrere tondu ndimu wina ne wega he has capacity koda na UDA ri te turi
areciria atakuga kana ngirathuru kada na thuru ri kodra na UDA ri what would have been his fate no kiuria kigo ungiflip kiuria guo ri perhaps it will make more sense kona atiriri wandeto na ni ndio harä ikarite ni haritu tondu arathurirwe kiama kiu turageria kwari horo wa wave ya kiama no turoiga atiriri besides him if he can leave himself above it ahotere kurona njira nene ri Central Kenya ni county ithatu Nyeri Murang'a na Kiambu na Nyeri ri ni nyitithanagio na kundu gwetirwo Kirinyaga ko ni county inya county icio inya ri Murang'a Kiambu Nyeri na riu Nyeri niyo ina Kirinyaga icio inya abotika na Nyandarua na Laikipia abotika na icio ingi county icio inya na jugira kiriri manager kihoto ni kiigaga tureraga andu atirina ne gweta kaundu ga bata kiama nikiratete muriha last 2 weeks andu nimaretikirite atiriri matiguthura kiama maguthura mundu kiumbe ino yari message tuguthura mundu kuringana uhoti wake tutirarora ciama no hari iguru nituroiga atiriri nimaretikirite atiriri tutige kwari horo hari iguru nitwithurire turenda rutu ni makwiraga uguo unfair enough andu ni genuine nimegukwira uguo no makauga haha thiri tutiguthura kugo muka mori kugo muranjira atia makaiga rita riri ni gitenge tithuti uguo niko maranjiraga mura na dio kana ukiri kundu kungi andu marera uguo kitenge ni kuga atiriri twathura mundu ina igoti ri to nginya tuthure tai na to nginya tumuhe thogithi to tumuhe lo itago riganisha siriganisho atiriri tondu wandeto yes na by the way tondu kabato tangikire na wandeto kibindi giki tondu he is a befitting man o deserve ite gukorwo hau ari na maundu maria ekite kwa authorizing wandeto tina contest hadomire no ko ndari hori ko ndari hori perhaps it will be very clear kana ko ndiri hori it will be clear kugatiri etondo digera handa turamuhura haha digera handa turahura ri nyumbere arakire kwenda kugatiriri Zak woria kana hari kiuria wanjuria ate ko ndirare na kiama kia UDA ni ndingirathurirwo nyambe njitikire atiriri kiama kiri hinya ni gicangagira maybe something like 20 to 30% hari kura ciaku tondu andu mari gutua ati no niguo njira ira twerekeire aekori thiini wa bathi yo kana we thiini wa ngari yo ni uteithikaga no ndirenda kuga atiriri na nguririkanie iyo ni kindu 30% 70% no makothi we hoere kura ndingiraikarire nyumba njuke tondu wa UDA ati ni ngathu ndukuma na nikio ndakwira ucuthirie wone kuri andu ona matarari kiama-ini kiu ino kirari na ngumo muno kana kiama gitu kia UDA kira na ngumo muno thiini wa Central Kenya no kona hari o mundu mwe haha na haria marekire atia mareyumiririe kuonania atiriri at the end of the day aikia akura maroraga maundu maingi yes kiama ni kaundu kamwe no makona ayo makoro eta Zaka uguo ndigukienda kuga uragire guthuro tondu wa kiama hari o hihi kaundu kangi uri uthuri wa arania andu akigumo urone kaundu kariku hihi karagitumire kura itingia na jo to goikere ni kiru chegano wega riu tunge riu siasa o ria irethie ri he bare mwe jenga ikoragwo igitaririo kuri atongoria muno a Central Province atu makoragwo mahana ing'ang'i ni cio clubs citagwo ata tung'ang'i tukia na mwena Kang'auro Kang'auro ni Scorpion kana gathia na rwero cia tucitaga ing'ang'i no ni clubs ona guthica ing'ang'i Murang'a ukiciekira handu thiini ri handu ndo ri no ume haha uthie Mombasa no coke ona ndugathie ndo kirai club ungimikira tu kirai ke clubs usikire nyingi kirai-ini eno egikinya haha kuma eno egikamegucia kameigathe kamerumugia eno egigioka kuma eno ekanyita ekagucia now I think one of the things gweciria tondu no igira riu we muheshimiwa na just an observation uria tukuruta andu aitu mundu gwitwo mugikuyu handu aruma ati riu no aigira ni tuwi the history yaku na wira waku kuria umite kuguo woka gucenjia andu atetu kana tiguo no andu atetu me history yao kuroma muheshimiwa umwe muheshimiwa uyu club mentality ona maticokagia mundu kumane macokia matire macokia na no wega ndariria na niho ndenda gukuria atiriri tugikinya ho tugwika atia turute mugikuyu ati rekei
tukaiga mundu taru waingira wa ndeto kurera na no kiuria ni kamiti iriku urona ungienda kuingira niguo uteithia andu akwanya ni kamiti iriku urenda kuingira ungienda kuingira worie cirigire kegerie gucokia cieri wa mbere tau no wagweta horo wa andu atetu na mutiro na central province tuikaine tuticokagia abunge muno ni horo ucio ndiuroraga na maundu meri wa mbere ni kuonania tutire na utingia wa atongoria uguo ni undu wa mbere ni undu positive ati kuri kundu wonaga ringi no mutongoria umwe gituraga uturaga kuo the fact that mashindano magi uteti mari iguru ni kuonania turi na ciana citu njugi turi na atongoria aingi na kau ni kaundu kega there is a very high competition ya atongoria no ndu wa keri na hi ni wega njaririe andu a kuria gwitu tetu na Nyeri ni tuwi bata wa kuhe mutongoria ihinda iraihu nigetha hote gwika atia kuruta wira no ni wega na watongoria mamenye atiriri mweke ucio waheo ni muingi ndukauringe itheru tondu taru ndingithie toro njage kurutira andu atetu wira nima oria kwiragwo wembe ni ule ule magacoko haria na tikumena tikiundu mena kio giakwa ni guthima mathima maroro handira matongoririe macoka muona mwanake uretwo njenga ukite itura nake urara matongoria makona agaithio miaka eno enge 5 turi tuko turi egega turi na njenga handu ha wandeto uguo nie ndireciria ati ndingirutira muingi wa tetu wira oria ndiramarutagira wira tugaikaranagia nao uhoro-ini wa bunge mone ati taru kuria gwitu tetu ni matinda makiuga ni makenaga muno kuona bunge aria maragia tondu andu aingi tondu matumaga mubunge kama represent ni maiguaga wega kuigua uri na biru fulani urehete wina mujadara fulani uracangira andu aitu mari kuona ati mutongoria ucio ni arafiti biru na turonire atongoria ingi muno thiini wa gicigo gitu gia gatagati magicokio amwe matineka campaign kwenda kugweta maritwa haha uguo ukona ingi maracokire na njira ya raithi muno ni tondu uria mare projectaga thiini wa bunge thiini wa matura na makiria uhoro wa kurutira andu aitu wira na gukoragwo wi hamwe nao na guthii kumatahira thiini wa thirikari nene thiini wa thirikari nini ndurarwa na governor ni kunyitanira muranyitanira nake na MCAs gutigirira ati igina ici ciothe cirikuo cia thirikari nene cia thirikari nini ciothe cierekeire guthii guteithia guteithia andu aitu uguo ndireciria andu aitu makoo mena bara muno ati na atongoria itu macenjagia for the sake kiria twikaga no uguo ndauga turi na atongoria aingi uguo wacunga kuri mundu ungi mwega uke kuri mundu ungi mwega ukira no tanjira atiriri tugikaingira tanjira atiriri waingira ri taru ukwenda kuingira kamiti iriku meciria maku ukiingira warora andu atetu wa mathima ni kamiti iriku we ungienda kuingira kamiti cia bunge ndire ni ta 44 na mubunge ne heagwo kamiti imwe kana kamiti igiri ngwiciria minimum ni kindu kamiti ta igiri uguo minimum ni kamiti igiri na kamiti of course ti mundu ugithuraga kana akauga kamiti ria ngika atia angienda guthii of course ni guki apply mundu applyaga no hakiri miariro kiaragio ni kiama nigetha kigayanie andu akio kuringana o hinya wa mundu o hinya wa mundu uguo ra kaingi ukiragwo ni ukiragwo CV ya mundu koneka ati ukoretwo ukiruta wira ku uri na ugi uri ko wina ugi wa mathabu ni raithi utoro kamiti-ini ya mathabu ukorwo wina ugi wa ICT no utoro kamiti-ini ya ICT ukorwo uri ndagitari wagwo guthii kamiti wagwo guthii kamiti ya health uguo ni kono ujurie area ciakwa ni area ciegie mathabu na economy ni area ciegie ICT koguo probably uthie wingire kamiti ni tuge ona nduge kamiti ya kindu gitwo budget nitugo wingire kamiti ya budget this is your first time yeah koguo orientation yaku ugigathio ugikamenya mirango yaku na ugikamenya kuna kuringi uthi kuhingura murango koraia anganjukire riko no ti kwenda ni tondu ni hingoronio kuria bungeri niguo ucoke unyite thinga yeah no ingira kamiti ino ni kamiti iria a badimani na tondu wina ugi ucio na nikio ithue tugutwarite kou ri itondu wina ugi ucio oriri urathie kunyita thinga oriri urathie kumenya mathabu mekagwo niguo tugae mbeca cia gwitu ithi haha ri moka makawago njigua kwanyu mukiuga makawago cururia ringi njuge atire ta hakwa kono ndeyaririria hakwa tingo ndiraumire cukuru
ona kwa nigo ndirathie bunge ya mbere ndi mundu ukorwo twari mawira-ini ndi mundu wina ugi na networks uguo uhoro wa kunyita thinga ko ndikiri mwanake urakiumire cukuru no njuge no njikare ira itagwo learning curve no ndireciria mundu uri na experience no guo learning curve yake koragwo iri guhakuhi uguo kwa hinda ria meri iganona no wagwo uko ukimenya kuria guothe kuhungura nigetha wanji na nikio andu atetu bagutwara na nikio andu akoma uhoro wakwa ni atiriri no nginagia murute andu megwitwo agikuyu mheshimiwa no nginagia murute andu megwitwo agikuyu mumaruti atiriri we ni undu wa uge waku ri wa take thiku mieri 3 na wakorwo unyitete raini kugo ni ukuhota kuya line na kuringaringa mirango na nikio no mwaka tuthure no nginyanagia mugikuyu handu aruma mundu handu mugikuyu aruma tutige uhoro wa ni daruta ni twekera protest twathi guthurukwo tondu we riria ugi uria winaguo ukigutwara kuria wanina mieri 3 wanyita thinga wajia kurehera andu aku indo nitiguo hingo ciothe no mwaka tuyuragia atiriri utongoria-ini no mwaka tuthure andu aitu huthire ciugo igire cia githungu the best and the ablest mundu uria mwagiriru muno na mundu uria uri na uhoti muno gatagati-ini kana marugamite angikorwo maundu macio timo turarorire ona mandu macio meri akwa timo turarorire githurano-ini giki ni twawate njira twethe mundu ra uroneka mwega muno na mundu ra wina uhoti muno gutiri kindu kingi utongoria wendaga nigetha mundu ucio kamenya ati gukiario miario ni aranyita uria kurerwo gukiario miario ni akuhota kuria kiuria kiria kiagirire gugitahwo indo ni arimenya kuria itahagwo akiariria andu ni arihota kwira andu miario yagirire na kumahe mwihoko agithomithia andu ni akuhota kumerekeria njira ria yagirire uguo icio nicio criteria iria njega na the best ndirauga ati mundu ra wina uigiririki tutikwenda kurehe mikora ine wa utongoria mundu ria wina ugi wa kuigana blessed now nikuga atiri mundu ria wina experience wina maundu macio mothe turore mundu history yake ni iriku mundu ni maundu mariku aratwiragira nigetha tumenye atiriri mundu uyu twamuhe wira uyu ri ena foundation rimu of course ni twanekora ta buru ni wega gwitikira nigetha cira wa mwego ciro na uru ni twanekora turi na andu turagia uyu athurirwo no mwamuroro guo no iyo tuge yari protest ekirirwo hau kwa hiyo ndigekire kana yari protest icio mundu gwitwo Zaki arauga no of course twanekora na mikora reke ndimete uguo kana andu oro uguo atongoria tukarigwo ati andu hihi mokirire magithura ng'ania no ndireciria kuria kuingi andu hanini tu deda turore milimani odikane umuthi by thainyanya no kinagia gukorwo gufailetwo na wakiri by the way nikurekio rarikia thukuru no soka thukuru urekie kuria ni milimani low court ni arumiriri cia maitiganite acio ngeciriria ni arumiriri azimio no meciria ni njui ni tukuona nio mokite kwa wingi niguo maikoro magikiheana support yao ni njui ni tuko tukiaraniria hi na umwe wa andiki aitu ndikano andia we ku no ni tuko tukiaraniria na andia mweno cio akorwo gitwirania ati akurathie na mbere by thainyanya ni tukwaria icio kidogo no nginya gukorwo gwi failetwo na ni tukienda gukimenya niki marenda ihoya riao kuri igoti riguko riririku koguo ni njui ni tukorwo tugithie ho bica icio ni kuma kuria mwena wa milimani low court ni bica ciemwe kwemwe oria kuragithie na mbere ndenda tuikirie na rua tugicoka ni tukugeria ukorwo tukiaraniria na mundu gwitwo wadia mwena ucio agitwire nake ni atia kuhana waheshimiwa matiganite no acio ni kuingira maraingira ogugiuka ni undu wa uhoro wa gukorwo
makiruta magithi igoti-inĩ kũmenya nĩ atĩa kũhanĩte. Rĩu nĩguo tũkwanjia kũigua nĩguo tũkwanjia nĩ tũkuona wiki ĩmwe kana igĩrĩ ya gũkorwo tũkĩigua ciugo nditũ mũno mũno amicus curiae nĩ tũgũkorwo tũgĩcigua to ũguo tu nĩ tũgũkorwo tũkĩigua maũndũ maingĩ mũno mũno kuma mwena ũcio wa igoti no tũgĩkorwo twĩkũrehera ũhoro ũcio njĩra ĩmwe kwa ĩmwe. Torĩa ũrona icio nĩ thigari cia GSU nacio iria ciũkĩte gũkorwo cikĩtigĩrĩra atĩ mũndũ wothe ũngĩgeria kũrehe bunjo nĩ gũkorwo nake akĩdilĩtwo nake wega. Koguo ona security nĩ njega mwena ũcio nĩ tũrona ũgitĩri naguo ũmenyereirwo mũno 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 mũno. Na ithurano ici nĩ cikoretwo ciĩ mũgarũ na ithurano iria ingĩ tuonete. Ithurano ici na nĩ njũ athuri nĩ tũkwaria ũhoro ũcio nĩ cikoretwo ci cia thayũ mũno. Ona ũkirĩrĩria mũingĩ mũno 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 tũrona kuma kũrĩ a Kenya kuma harĩa gĩgĩtarwo nginya gĩgĩgoka gwĩka atĩ ũcio nake nĩ wa gĩthomo kĩrĩa gĩtagwo roho ngwĩciria nake agĩũkĩte o gũikia ihoya tu we aragĩikia ihoya na igũrũ onao mawakiri magĩgĩikia ihoya thĩinĩ wa igoti na gũgĩũka ũkiuga ũrĩa arakĩigua kĩrwo nĩ mwathani. Tũikĩrie coke kahinda gatarĩ kũnene. Introducing a new way to earn cash every time you buy airtime. Simply dial *487*2#. Buy airtime, pay for electricity or water bills for you or someone else, and get paid papo hapo. Usinunue airtime na tokens bure bure tu. Earn instantly with *487*2#. Dial *487*2# now. Niki ureka guku niki we ureka guku niki uroria niki ndireka Peter njira araumira hakuhi na kiaro gitumi ni kiriku kigituma Peter ke guku ndigira maundu makwa ni ngumahota ndirenda wikare haraihu no muhako tigana na Prithifi umuherie muturire-ini waku aume fiu. The Great Oasis Nanyuki mugunda uyu muraogurire nayo na nituracokeria mwathani ngatho tondu riu title ni ciumite ni tuthondekete mabara maya mothe tugekira maramu tugekira marking fence nigetha nawe ukigire kindu mucii wa Nanyuki. 10 bob ashu kinde ekomi apar ikomi mahumi kwa shilingi 10 tu. Shabiki.com inakuletea nafasi ya kushinda $300,000 kwa jackpot mpya ya Major League. Hii ni jackpot iliyo na mechi 9 kutoka ligi kubwa duniani. EPL, La Liga, Serie A, Bundesliga, French Ligue 1 na ligi zingine kubwa. Tuma neno MJP kwa 29063 for a chance to win 300,000 shillings daily. Major League's jackpot. Cheza na 10 bob kila siku. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. nĩ ngatho nyingĩ mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ tũkĩingĩra harĩa hetagwo ha gũtiriha nĩ njũĩ ona tũtinahutia ona kũrĩa mũno tũkwenda gũthiĩ tũrikĩire njamba ya wĩra. Nĩ njũĩ kwĩna mũthenya tũgũka tũrania haha tarĩu kwĩna constituency ĩmwe tũraroraga Njenga ũkoraga andũ gũtirĩ hĩndĩ marĩ mathura Jack
constituency joe muno gutiwate tonia no tigwa kene constituency igi andu mathuranaga gutire hindi mare mathie gwithurira mutongoria mathiaga guthurukwo kuingata ucio ti mwega tuguthu wakona mwoge makwa tuguthura kirimo ucio amenya turari arakaru magathura uyu uki onake tuguthura uyu ni onake athie onathia karie onake ni athie agetongie hari kiundu kiuri dust yari kia guseto thina wa Mount Kenya nekio na tukire uhoro wa Mount Kenya he kaundu wande twagweta ipo ni kuri handu hiya gikuyu tugikinya mweri riu tukirikia mweri uyu December 2023 2024 2025 26 ri tuikare tamageka mageka turie he ekaitwegeri riu ri no heria nguo ya kiama no heria nguo ya Ruto President Uhuru Kenyatta ne inoka you know riu ndeto icio ciothe ni ciathira against maundu maria muraragia ri kwiri tugwikora atiriri aria nao marokire riu twarikia kumeheria nguo wikore ningi ni andu matai no hoti ukore hiaria nini nao mena capacity ri nya wa ndeto ucokeru uke hari riu ria jenga kugaga nyamu icio ciitagwo atia ing'ang'icio wa ndeto uroneka ta ngiumira ri ambiriria nake kuhurwo kigucagia mutingo tondu ati ni gukora riu gatagati-ini kaya ri ni gukwambiria kuhunania no mwega gatagati-ini gaitu no fatie kuhurwo no fatie gwakwo icio nicio ciaca twereke ingirando ito tiriri na ngomera cigo cia muthungu wa philosopher bururi wa Wales tatwathia tetugitiri wetagwo Bertrand Russell oigire atiriri majority of men learns nothing from history except the confirmation of the prejudices. That majority of men learn nothing from history except the confirmation of their prejudices. Ati andu aingi matiro ndo mathomaga kuma na history tiga gukindira maundu maria o moi tiga gukindira maundu maria o moi na ndauga guo niki tondu anjuri atiriri ukahe gukinya handu 2023 24 25 26 tukarege tena muthuri tukinywaga kahua na haha. Next year is a very important year for the country of the Kikuyu man. 2023 ni mwaka wa bata muno bururi-ini wa Gikuyu. Na tikuwa uhoro ucio ndugekika tondu officially we are going to delimit the boundaries. Ni turaiga mihaka ringi ta bururi. Na tondu mihaka igagwo kuringana na andu aria maikaraga kou ri, kuringana na constitution ri. Gikuyu gitu ri, constituency ri na ngumwirita yake, constituency yake ri in terms of population egie guthira. Constituency ya Mathioya in terms of population egie guthira Daragwa kuringana na constituency egie constitution egie guthira na mukoro-ini no 14 of them should go. Riu kiuria ni riri kaundu karia twaragiriria mbere ya githurano giki ri kari atiriri handu hakunina imwe na kihoto ri tondu na hinya tha ici na twanyitana na mung'ethaniro ri tane kitugi atiriri iria cie ho ri ciambe cikare ho twaragiririe ru horo ucio tucirangire ke watho twambe tucirangire na twikira watho tuhingire kuburi niguo ri twethe atiriri tugwika atia kukungi niguo twaturi andu aitu ri ni gukuheva baitu andu aitu ri magithie makiguithia kaundu kariko it is coming up again koguo kiuria ni giki the best and the ablest of men aria wa mweshimi wa ndeto agweta haha ri matikamenyekana nguo iria marekira na matikamenyekana guthia Karen uguo ndirona andu magitira na ni wega njiri andu aitu tigai gutinde mukimaruto thutha mwe high time muhe ona mugi kumuhoera confirm ehitithio athane muratinde mukimuma thutha ona agithie kuhoya ha githunguri muramuma ona bori ona ndutindo nungirite muno ni rekagio mamumire thutha kuruma ndioro kukuku moda uma meru nyoba itu hindi ria kinyete tha ici. But it's politics, so, you have to pledge allegiance. And you see, it is not helping our people. It is not helping us. Tari moda uma meru niguo kenyitana na president elect ni borire gutiro rateithia andu ao gutiro ramuteithia nigio ukora togwekire guikara thi na andu mwari horo public participation iguru rigi matura mau turethagia kurari riu netha tungika tumateithie. That is leadership. Tigo tinda umete mundu taranunga na guku thutha na guku ati niyo hindi cio koguo ekega hau gocora na kadu na alaka kende mucokeria ni ifaki ni kwenda kugazakia nga ena marakara atire marakara kwa gucokia tiriri kuna marati na makimu thutha you need some time kwa kurati ni tori kia session ino ori no ngiye tu saranie na tunie kawa na Susan gitao kidogo ni ndo wa debriefing
atiriri kaundu ko ndurithi atiriri andu aitu ni mathomaga na andu aria mararuta kana omenda guikara magicenjanagia ndakwira history andu aitu matithomaga uhoro wa thuti 2017 ni twathomire tugithura thuti Uhuru Kenyatta athurirwo thuti koguo ti undu mugeni urekika tha ici na ari emotional na nikio andu acio matahotanire nao kuma 2018 wanjuria atiriri tukaya gucoka hakwirira toria twiriraga kiuria ni giki thuti yathurwo ri sukari wina cancerous elements wahitukirio bunge na ciringi 10,000 andu mahakagirwo kioro 10,000 yeya wakwa ni thuti mutu urahaicire maguta marahaica munene nageria kurehe subsidy bunge maundu marathie mathukite bataraitha rahaica twina thuti na twaigite tuthure Uhuru thigari kiuria ni riri ona mundu agithuragirwo thigari ri thigari icio arathurirwo ri ni cia kuhinyiriria andu kana ni thigari cia kumurwirira ni thigari cia guteithia andu kana ni cia kumutaithia tukiuga mundu athurirwo thigari ri na ni guturanaga na ikia akura ri ni thigari cia gwika atia cia guteithia we kana cia guteithia inyue tondu thigari cia gukugitira no tuthuraga thigari cia gutugitira kana tuthuraga thigari cia kugitira general tondu general angienda thigari cia kumugitira ndakae kuhagurirwo bunge angienda thigari cia gukoragwo no ahuhe biringi cihure match thaa kenda cihitukie kiria giothe kirendeka bunge na nironire cigika uguo ici cia Jubilee koguo ndiraga atiriri we learn nothing from history kungikinya na gukagia mucayo niguo ngire negererie mujimwe wa ndetu kungikinya na gukagia mucayo nyumba itu ni tondu wa maundu maria megwikika katagati ka na 27 ngai agituhe muoyo to tugakorwo guku we will blame nobody tukera andu aitu atiriri you have made your bed now lie on it tugithie gutiriha na muno hari kiko kia muhoko no igwete constituency ro rugamereire kungidio kurathie ne bati guthira kwina issue wagweta 14 hari kigo kia muhoko ati inyu murathurirwo kingigathongoma atiriri wa ndeto wi wa kanitha muthuri na mutumia marogamaga mbere ya Ngai na mbere yake ya chaitani na andu makehita na magacoka magatigana riu ri no guthii uguo githongoshane tondu kiana harakana hari nyu murathurirwo Mount Kenya ri no uge na mate turi moko-ini mega nyambe njoke thutha hanini haria zakari horo wa constituency iria 14 ikoretwo ikiariririo na he andu itu mwihoko ati gutiri kundu constituencies icio irathie to ni njui murugamo wa kiama gitu na kuri na mubango wa gutigirira ati ni ciagitirwo kiwatho oguo hau andu itu matikae kumakate ndiri kundu irathie mathia ndiri kundu irathie mukurwe-ini uthaya constituencies icio ni ni guikara hari hangi woria ati kana turi moko-ini mega ni nyambe njuge ndirauga uguo ni tondu wake tondu wega turore cira na kihoto thirikari ithondekagwo ni andu na akora kuri andu mari thirikari-ini haria gatagati stakeholder uria munene wa thirikari ino iraingira uhotani wa Dr. Ruto ungitugerio ni igoti stakeholder uria munene nyambe njire andu aitu ni mugikuyu kana mundu wa Mount Kenya gitumi ni kiriku ungirwa hari kura ici milioni 7.9 iria kiama gia Kenya Kwanza kana presidential candidate wa Kenya Kwanza araheirwo milioni 3 ngwiciria turuma 2 kana 3 ciraumite kuri andu aitu nako kambuni ni bururi ta kambuni ri rutingikire na 50% shareholding no nawe siasa umenye siasa ciganagio na indo iganagio kuringana na no arehire kimetha twari horo wama na murandikanaire uguo ona kwa gutiandikanairwo ri turi na abunge aitu ni twini aiganona turi na andu aitu ara maranyitagira kiama ni twini aiganona turi na kura citu ni twini ciganona uguo ithi turoka tuwi ati share itu ti share nini tondu riri kambuni no turathondekaga ri ithuĩ ni ithuĩ turautire ki ni turautire ndirecia twina bunge hakuhi 40 na kindu tukega tumangũrio guo ri Northern Kenya tugetiri hagari marokire na tume bunge mugwanja na governor na turona makiandikanira na irore riu ri ha na inyue wa ndetori niguo andu agikuyu to ni nyue mwekuo ri ni muri undu mwandikanire kuga atiriri ithui utogura gweta 3.2 million manimo maundu maitu na ni twandikanire kirotho ngomana kiroikara manimo maundu maria maitu andu aya angi ni aguka
nikio turandikanira nao ithuĩ nĩ ithuĩ founders nĩ ithuĩ ne uhoro ndikana rageria kunyita na mũgĩkũyũ angĩtĩkĩra atĩ thirikari ĩno tũrathondeka atĩ nĩ ithuĩ rĩu reke utangĩkĩrũga mũndũ ũrĩa mwĩ nake ũrĩa mũrĩ nake nyũmba ũrĩa ũrĩ nja hihi nĩwe mũngĩarĩrĩria na nĩkĩo ũrĩa ũrĩ nja no mwaka mwandĩka no ithuĩ nĩ ithuĩ original founders ũngĩrora kĩama kĩa UDA support ĩrĩa nene ĩrĩ thĩinĩ wa Mount Kenya membership ĩrĩa nene ĩrĩ thĩinĩ wa Mount Kenya ithuĩ nĩ kĩama na thirikari no twanjie kwĩra andũ aitũ mamenye no thirikari nĩ yao hii serikali ni yetu koguo mũndũ ainũkie akimenyaga thirikari ya Mũthuri ti Ruto nĩ itũ nĩ itũ no harĩa igũrũ hitũ ĩkorwo twĩna mũtararia rũthiomi rũi na nĩ twetĩkĩrire na twamwendire na tũkĩmũgĩra na tũkĩmũtua mwewi ona ũngĩramũthikĩria augire ira araugire andũ a Mount Kenya mwanjũire ta mwana wanyu no thirikari nĩ ũguo andũ aitũ matikae kũigua tarĩ kũra marorire njũ kiugo gĩaku kĩa mũico niĩ nĩ gũcokeria ngatho o rĩngĩ nĩ gũcokeria ngatho andũ atetũ nĩ tondũ ũrĩa manyitĩrĩire supporters yakwa othe itugĩ ciakwa ciothe 82 andũ arĩa manyumĩrĩrie andũ 672 arĩa manyumagĩrĩria andũ mobilizers othe family yakwa maitũ mutimia wakwa ciana ciakwa othe kũmacokeria ngatho na nĩgetha rĩu ngwete ũhoro wa cira ũyũ ũrathiĩ na mbere rĩ nĩ ndona harĩa mbica-inĩ mũrũrũngano wa andũ njenga na niĩ ĩyo ndinona tarĩ mbica njega tondu ciro ni uikara thuko ingi 14 ri tutikwenda tukarokaga ithuothe Supreme Court hauja na mathigi na koina na ki reke tuhe judges chance tuhe judges aito chance tondu turi andu metikitie katiba ri tumahe chance ya guthikiriria cira ni twini thuko 14 tu na turi na mwihoko ati ni magutua matua makiho asante kayarora thima andu aitwothe amen thank you na ngatho nyingi muno ni kugia kanya ga guka kwaranĩria na ithuĩ na congratulations wakinya kuria ri twite tu tururie ku bunge kidogo tunywe gacai na nĩ tũroka mũcokagia ri na nĩ ngũcoketie okuga njuge ũũ na ndikire ha kwarĩria mũndũ tondu hinda nĩ rĩathira ri na mũthuri nĩ akũra na tondu njũng'wa ĩrĩa araikarĩire na mũthĩgi ũrĩa araikarĩire ekirie kuneana ri no nyende kuhoya deputy president elect na ndamucingo out kuri andu aria angi othe ndimuhoithe ithe tondu riu tondu no deputy president elect status quo no president elect deputy president elect okay yes thega chagua tondu riu niwe deputy president elect if things are upheld no nyende kumuthaitha atigane na Uhuru Kenyatta ni maramugeka muno kumwiraga nduri uraria ona waga kwaria tutikenda ruhiu ru no tuke na banga citu cia guthenja mburi ni wega that man has now finished na tondu ni njui no tukamwetha muthenya wa mithenya Uhuru wa Kenyatta na ndiraigwa gutoni ndimwe ndirari thirikari yake ni njui rekei tumuhe gitio uramwendete no taramwendete rekei arekwo athie aume power-ini aneane tondu ni haririe kuneana ndaregaga na ndari arega aheo gitio kia president retired na gikuyu gitu amenyeke anatukiriria riria twari akomere anatugitira tugikihurwo tumuhe gitio kiu angikorwo hatari undu munene twaneka tuhe Uhuru Kenyatta gitio deputy president elect congratulations bwana Rigathi Gachagua na tondu niwe supreme gikuyu-ini tigana na muthamaki Uhuru asante ni ngatho nyingi muno bathe turai nake na aranjira niendete bururi na ndimugeithie president the sitting president said a big hi to bururi wothe na to in fact aratheka muno kanja nio na yumugija neane rucio ninguneana ina ni tukumo bathe ni tuguthie Kimuri gwake tondu ndigwiciria ni augĩũka na ndo tugukorwo tugicaria nginya deputy president elect congratulations sir ni tugukorwo tugicarania na Rigathi wa Gachagua onogo ni ndurumeni kana Kimuri tugukorwo tukiaria tu cia bururi maundu ma bururi tugukorwo tukimenya ni atia no tuguthi na mbere na kumurehera ciĩgiĩ igoti-inĩ na nĩ njũ tauma haha Njoroge wa Gĩthĩnji nake nĩ agũtũtwara ĩmwe kwa ĩmwe nginya kũu tũrĩkie njamba ya wĩra Jeremia 29 kamarike ĩmwe roiga nĩ gũkorwo ni no ni nyiki njũĩ mibango iria ndimubangĩire ti ya uru ni ya wega ni mibango ya te maundu manyu makagarĩra thutha-inĩ hĩndĩ ĩyo nĩ mũkanjĩta na mũke mũhoe na nĩngamuthikĩrĩria asante
hwaine tukorwo na Michael Jenga na Professor Ngoe Njoroge na niĩ ndĩ Ritwa Ihũra tũgĩthiĩ na mbere na tũgũtiga kiugo kĩmwe mũndũ atue ĩrĩa ũgakĩrwo nayo arĩa mararĩ itĩ-inĩ maheo gĩtĩo tondũ nĩ marainũka na inyuĩ mwambĩrĩrie gũtua tondũ rĩrĩ ona inyuĩ mahota gũgakĩrwo nĩ ĩrĩa na inyuĩ mũgũtua. Asante mutindie thayũ mũngĩrore magokumia nake Jehova Ngai amũrathime kumanagia na handĩ mũtware mwekwe mwe nginya kwĩ mũthuri Njoroge wa Gĩthĩnji no igua o ũrĩa andũ macirangaga ũguo thĩinĩ wa tabarĩra ya Kimuri ke tũkũnengererie mwaro nĩ wega mũno mũndũ gwĩtwo Njenga na ndũ ũrĩa mathaa mathite hena maũndũ merĩ andũ a Kenya metereire kũigua kwĩna mũcemanio wa commissioners all the IBC handu macamanĩtie kũrĩa Bomas tukomenyithio horo ũcio na mũikarĩri gĩtĩ wa commission ĩyo wa Wafula Chebukati nĩ aratanywo kwa akĩrĩria mũingĩ no tha cirenda gũtwara ĩmwe nginya igoti-inĩ rĩrĩa rĩa Milimani kũrĩa kwetereirwo gũkorwo gũkĩrehwo maũndũ megiĩ ũhoro wa mateta kana gũtetia maumĩrĩra ma gĩthurano na rĩrĩa tũnyitanĩra na mwandĩki wa mohoro gwĩtwo Mase Wadia wa Mũrĩithi nĩ kaũndũ karĩkũ mathĩte nĩ tuona nĩ kuma na andũ na mĩrũrũngano ya andũ na tũcoka tuona taguo kaborithi mamba kwĩrwo mehere gĩikaro kĩu kĩa igoti nĩ ũndũ ũrĩkũ mũgeni ũmathĩte kinyagia rĩu mũndũ gwĩtwo Mase Wadia Njoroge wa Gĩthĩnji ibinda-inĩ rĩrĩ mwena wa igoti rĩa Milimani gũkũ nĩkuo ngwatanĩro ya Azimio la Umoja etereirwo gũkorwo igetemania cira mbere ya igoti itũgĩru rĩa Supreme no ibinda-inĩ rĩrĩ tũtirĩ thĩinĩ wa igoti rĩa Supreme ikane igoti itũgĩru no twĩ igoti-inĩ rĩa Milimani no gũkũmenyithia atĩ ibinda-inĩ rĩrĩ maũndũ marĩa marathiĩ na mbere nĩ atĩ mawakiri ma ngwatanĩro ya Azimio la Umoja nĩ metereirwo makorwo magĩkinya ndagĩka o yothe gũkinyĩra rĩu na nĩguo kũbeana kana gũtemania cira ũyũ mbere ya igoti itũgĩru na kwoguo ibinda-inĩ rĩrĩ acio ngwatanĩro ya Azimio la Umoja igetagĩrĩrwo ibinda-inĩ rĩrĩ no nyende gũgũtwara mwena wa Bomas of Kenya nĩguo tũthiĩ na mbere na kũiguana marĩa marathiĩ na mbere ibinda-inĩ no nĩ tũgũcokerera gũkũmenyithia igoti-inĩ rĩrĩ ũrĩa maũndũ marathiĩ na mbere. Thank you for that clarity. Good. The next thing then is about the cost. And I think members might not want to say it, but it's important that we say it. Because these members, all of them are disadvantaged. They have actually gone into extra cost because of an effect. So as you train your officers, as you look for budget from the national government, na gũkũ nĩ mwena wa Bomas kũrĩa kwĩna gĩikaro kana IBC camanĩtie na anyiti itemi makĩria kũrĩa kũratĩririo ithurano kũrĩa kaunti ya Kakamega rikana matinathura gavana kũrĩa kaunti-inĩ ya kũndũ gwĩtwo Mombatha matinathura gavana kwĩna ithurano kwĩna iturwa cigana na cia ũmbunge ta Kacheliba na kĩngĩ kĩa Rongai gũtanakorwo gwĩkwo gĩthurano rĩu nĩ macamanĩtie na commissioners kana acio ahũranĩria iturwa icio kana arĩa marahũranĩra iturwa icio na amwe arũmĩrĩri ao nĩ maracemania na commissioners kana commission ya IEBC na nĩ tũrenda kuona mbica itũ nĩ cia imwe kwa imwe nĩ tũratanya nĩ kũratika commissioners all the mugwanja IEBC megi karoni gĩkĩ tũgotukĩra ũndũ ũcio kana nĩguo tondũ nĩguo kũragĩtukania nĩguo horo ũrĩa gũtukinyĩrĩte wa mbere na ririkana ũyũ nĩ mũcemanio wa kwarĩrĩria ũrĩa kũrathiĩ na mbere no twambe tũthikĩrĩrie nĩkĩ kĩrarĩa kĩngĩ mwena ũcio wa Bomas na ririkana no tũraikia maitho maitũ mwena ũrĩa ũngĩ wa igoti rĩa Milimani kana kũrĩa Supreme ndĩraikara kũrĩa ĩraikara kũrĩa kũndũ gwĩtwo Milimani nĩgetha tondũ nĩ ũndũ wa ndandũku nĩ ũndũ ririkana mũrimũ wa COVID no okire ũkĩrehe thĩna rĩu atĩ andũ nĩ matiagire gũkuhanĩrĩria mũno nĩkĩo Supreme muthira ikarira kũrĩa Milimani nĩkĩo na mbica icio twa kũrehera mwĩroreri imwe nĩ ya kũrĩa Bomas kũrĩa IEBC camanĩtie na arĩa mararũgama iturwa cia kũrĩa iturano iratĩrithio na kwa mwena ũcio ũngĩ wakuo mũthoni rona nĩ kũrĩa Milimani kũrĩa nakuo gwetereirwo Azimio One Kenya Alliance makorwo makirehe mateta magũtetia maimĩrĩra marĩa manĩrĩirwo kiumia kĩrathirire nĩ IEBC makuga atĩ president mũthure tha ici nĩ president mũthure nĩ William Ruto na kĩo ũrĩa maracindanagĩra nake kana marang'ethanagĩra nake gwĩtwo Raila Odinga wa Azimio nĩ aratanywo kũregana na maimĩrĩra mau na njĩra ya kũrehe ũndũ ũcio igoti-inĩ rĩa Supreme kataba tũigue kũrĩa mwena wa Bomas kũrathiĩ na mbere. Assure me that we're going to have enough ballot papers for every voter of the time. So please, Chairman, let me know if you're going to support these members in terms of the financials that they are going to suffer. There are people that are suffering millions of shillings on your own as well. Millions. So please assure these members that you will do something holistic that were yours. That is my chairman. But I agree with what
na ririkana mbica icio urona cia kuria mwena wa Bomas ni mbica cia imwe kwa imwe na maria marathi na mbere na gutukinyira ni ati andu aya ni maiguanira kana ni maraiguanira ta mangienda gutabania githurano giki kia mweri 29 wa inana. Ririkana githurano giki kirari gitabanio umuthi no makiaga gikiamba gutirio rita maraiguana ati mwena wa Kakamega na Mombasa magathura kana mageka githurano kio kiumia giukite kana Jumatatu yukite mweri 29 niguo maraiguana na kuratika runo marathi na mbere na kwaraniria na kurania niki tugwika kana ni maundu mariku maratuma kana niki kirarehe thina na umwe wa maundu maria mareka uguo na ni wega ngwire ati uhoro ria uraimira kwa ihinda riri kuma muno cio Bomas ni ati githurano kiu kia mwena wa Kakamega na mwena wa kundu gugwitwo Mombasa kia ugavana igekwo mweri 29 ni thutha wa gutirio rikana ni kiratiritio na giatiritio ni ndu wa itumi cia maratathi kunyitana kana gutukana ma mwena wa Kakamega na mwena wa kundu gugwitwo Mombasa. Koguo ni wega ati othe ni maiguana ati iturwa kana kuria kurari na thina wa ithurano igatiritio ni gugucokerera ringi ni giturwa kia ugavana gia Kakamega, giturwa kia ugavana kia Mombasa, giturwa kia bunge gia Pokot South, Kacheliba, Kitui Rural, Rongai na kwena na kundu kungi gutiganite kwena cigie uhoro wa wadi kana guthura MCA ao na amwe na niwega gukwira ati thini wa mucemanio uyu andu othe ni macamanitie kana commissioners all the IBC me mucemanio ucio na ni rita ria mbere kuma ria monekire magayo kana hindira muthenya uria githurano kianagirirwo kana kuria kwarutirwo rianirira ni commissioner kana ni returning officer tungita wa national kana nowe munene wa IBC ugwitwo Wafula Chebukati kana otugwe ndakwira turaikara tugikurehagira maria maratukinyira kwa ihinda riri na mbica cia kuciaririo rona TV ni ya kutha ici ne mbica cia kuma mwena wa Bomas kuria IBC samanite na anyitite mithini wa ithurano kuria gutatafaniro ithurano kuria ndagutariria ni kunako na maigua na ati mweri 29 niguo icigo icio cieri cia kana icigo cieri cia Kakamega county ya Kakamega na county ya Mombasa magakorwo magitabania ithurano ciao ondu mwana icigo icio ndakuria cia bunge ta kuria gutoka Cheliba na kuria gutoka Rongai na kungi nginya kwina wadi stekire uthurano kana githurano kiao ni ndu wa thina wa kimaratathi ma IEBC. Mwena akuwa muthano urona na turaikia ritho kuria mwena wa Milimani Lokot kuria kuratanywo ati Azimio One Kenya Alliance ni ukorekire kirehe mateta magutetia maimirira maria matangathirwo ni Chebukati makuga ati president muthure na munini wake ni William Ruto na Rigathi wa Gachagua na kiama kia Azimio kana gwatanira Azimio raiga maundu mau diretikania namo na nikio iratanywo muthenya wa muthiri kana mena nginya thaa 8 cia muthenya ukorwo magitwara mateta mao kana magitwara cira igotini wa gutetia maimirira macio kataba tigwe kumwe ure kurathi na mbere kana mwena ucio raigwa kuria Bomas ni anyitite makiheana maoni maona mendekithia moria mangenda githurano gitatithio no tumana marikito wa mohoro uri oraini-ini ugwitwo Masewadia wa Muriithi. Masewadia wa Muriithi mwena ucio ni ngwenda tumenyithie naguo ni ukoretwo watwo tutariria kidogo rutwire netio ngi umathite wi mwena ucio wa Milimani. Mwena wa Milimani Njoroge wa Kithenji otogoga no kuthie na mbere na gweterera niguo makoro makireta kana ngwataniro ya Azimio la Umoja wa Kenya makoro makireta kana magitengemania cira wao mbere igoti ria Supreme na niguo cira uyu ukoro ukiguo ririkana kuringana na watho kana toria rubonge rwo cirithania rwa kuriro kiuga ni ati mena nginya thaa 8 cia muthenya na niguo makoro makireta cira uyu kwa ibinda riri tutingivota kuga maria methe wa maundu maria megukorwo magitengemanio no ngumenyithia ati ibinda riria megukorwo makireta cira ucio aba mbere ya Supreme Court kana igoti tugiru ni megukorwo kwina mitaratara iria igukorwo ikithingatio. Wa mbere riria magukinya mekwamba kubeana maratathi mao kana mateta mao mateta macio wona mamabeana kwina miena ithatu iria yamuritwo niguo maratathi maya kuria megukorwo makibetukirio. Mwena wa mbere ni uthurimi wa maratathi maya riria megukinya kana mateta maya tondu turagikiuga mateta megukorwo meta maratathi mateta maya wona makinya mbere ya igoti riri undu wa mbere ugwika megukorwo makithurimo kana ni makinyanirie maundu mothe kana mitaratara yothe na thutha wa kuthurimo ni megucoka manenganiro kuri ma obitha ma igoti tugiru na mathie na mbere kana kumathurima mamarore maratathi aya rimwe kwa rimwe na niguo wona marikiriria bau rimwe akorwo makimanengera kuri mwandiki wa igoti. Koguo ibinda-ini riri no gweterera twetereire ngwataniro ya Azimio la Umoja ikorwo ikireta mateta mao mbere ya igoti tugiru na mwena wanja na tondu no turakithie na mbere na gukimatha maundu matiganite mwena wanja andu
kana arumiriri magwataniro ya Azimio la Umoja nimekinyirie na kwoguo kiria kirathi na mbere ni ati ni mururungano wa andu makithiaga na mbere na gweterera mone maratathi maya kana mateta maya makireto bere ya igoti itugiru na niguo magekoro makibeo mwerekera thutha wa maratathi maya gukinyio igoti irina nginya thiku 14 na niguo rikoro rikirora mateta maya ilione maundu maria mandikito na kwoguo riarikia kuthurima nire gukoro rigitua mato mario kwoguo Njoroge wa Kithenji maundu uguo niguo marathi na mbere mwena wa igoti itugiru tuthiete ona mbere na gweterera ibinda riria megukoro magitamania mateta mao na ona matamania mateta mao mamenye kwina nginya thaa 8 cia muthenya na kwoguo mena mabinda mena kindu mathaa tamana uguo matigarite na niguo makoro magitamania kwoguo mwena wa igoti tugiru ugiteri kana guko milimani igoti ugiteri ni mugacirithie na niguo gutigirira ati gutire mundu waingira kibingo-ini kire kia mbere kuingira nginya guko kuria mateta maya megukoro magitamanio ibinda-ini rire ni tuonete atongoria matiganite makiingira thiini wa giikaro giki atongoria kuma miabu itiganite na kwoguo na makiria ni atongoria kuma ngwataniro ya Azimio la Umoja na aya odumwe na mawakiri na aya no wale mokite gwikira wira ati mateta maya ni matemanio na magietagirira makoro makithurimo na niguo kubeo mwerekera ni igoti maundu maria megukoro makirumirira thutha-ini uyu. We need to do party lists which cannot be finalized without these elections taking place. So it's not because of the court cases. We are here because as a commission we believe through dialogue we can solve any matter that is standing ahead of us. We have done this with presidential candidates. We held meetings and solved a lot of things. And we believe through dialogue we can overcome anything. And that's why we are here. Not because of court cases. Let the court cases go on. I'm sure those of you who filed cases will consider withdrawing them because we have solved the problem that you wanted to solve. So I think you need to consider that. But let me now get to the questions that you have asked. Civic education, these are operational questions touching on budget. Maybe the CEO can touch on that. Budget for civic education. The KIMS kits, which were dysfunctional. How fast can we turn to manual? I think that's a good concern. I believe the issue of the approvals for purposes of dysfunctional kits is a genuine concern. Conflicted POs, DPOs, and clerks. We are saying this being one election out of 6. Our arrows then consider the complaints from the candidates. I think that's a genuine concern. You can take for constituency, take from the next constituency or something like that, where there are complaints, so that you listen to the complaints and manage that. I think the returning officers will help us there to deal with that. Is it can or should, Chairman? Well, they listen to the complaints. Normally, when the candidates complain, maybe one is not complain, the other one will oppose what this one has done. So the RO should listen to all of them and make a determination. Maybe they are suitable to one and not suitable to the other, but we want the ROs to listen to that.